Good morning, Kamau. Yes, good morning. Kwĩra atĩa rũcinĩ? Gũtirĩ na kaũru, Kamau. We no ĩ gwaku kũhana atĩa? Nĩ gwakwa nĩ kwega, kwĩna thayũ. Ĩĩ, no ngatho tũracokeria Mwathani. Ĩĩ, tũtirĩ na ũru harĩa rĩrĩ. Tũreyona. Ĩĩ, tũrĩaga rũcinĩ. We nĩ tugaga nĩ wega Ngai, no maũndũ mothe ũkaiga nĩ wega. Nĩguo. Ĩĩ, tondũ mothe mekĩkaga nĩ ũndũ wa wega waku na nĩ ũndũ wa wega wa Ngai. Nĩguo. Nĩ mũthenya mwega ũyũ. No ko gĩthikagĩrĩria mũndũ wĩtagwo wa Karura wa Nyĩtũ. Ĩĩ, wa Karura wa Nyũtũ nĩwe abatithĩtio atĩa? Ehe. Ĩĩ, ngakwĩra rũciũ. Nĩ korwo nĩkũ? Ĩĩ. Nyandarũa. Korwo nĩ Nyandarũa. Ĩĩ. Kwa mũmbunge ũrĩkũ? Kwa mũmbunge ndi by the way nĩkũ? Ĩĩ. No kwao nĩ Nyanda. Nĩ Nyandarũa. Ĩĩ. Nĩ wega, nĩ ngũmũthikagĩrĩria. Ndũnamuona hau hĩndĩ yahĩtũka? Ehe. Ndũnamuona kaĩgo nĩ wehũgũra, ngwendaga wehũgũre ũmuone. Yes. Kaba rĩmwe rĩrĩ tũngĩonaga ũrĩa okay, nĩ tũkĩrĩ ũrĩa radio ĩkoragwo ĩ no tũkamuona tarĩ TV-inĩ. Nĩ ũngĩona ũrĩa gwĩkĩrĩte. Tũrorere kiugo kĩa rũcinĩ. Ndĩrakenda ũmũthĩ. gũkwĩra atĩrĩ, Kamau, kiugo Wa kĩa ũmũthĩ gatatũ. nĩ ta kĩnanongorio na ti ndatũma nĩ gũtũmĩrwo. Kĩraiga atĩrĩrĩ, Kamau, na gĩkĩ nĩ ũkũria atĩrĩrĩ, inyuĩ thũ ciakwa. Atĩrĩrĩ inyuĩ thũ ciakwa. Tigai kũngenerera. Tigai kũngenerera. Ingĩgwa rĩ, Ingĩgwa rĩ, ndirĩ hĩndĩ itegũkĩra. Ndirĩ hĩndĩ itegũkĩra. Ona hĩndĩ ĩrĩa njikarĩte nduma-inĩ rĩ, Ona hĩndĩ ĩrĩa njikarĩte nduma-inĩ rĩ, Jehova nĩwe ũrĩtuĩkaga ũtheri wakwa. Jehova nĩwe ũrĩtuĩkaga ũtheri wakwa. Nĩkĩ kĩrerwo? Nĩ amarerwo? Nĩ thũ cia mũndũ, nĩ thũ cia mũndũ. Inyuĩ Atĩrĩrĩ inyuĩ thũ ciakwa, tigai kũngenerera. Nĩ kwendũ makenagĩrĩra nginya mũndũ ena thĩna. Ingĩgwa rĩ, ũru-inĩ. Nĩ tondũ nĩ mũndũ nĩ agũaga. Ndirĩ hĩndĩ itarĩũkĩra. Ĩni no ndĩrĩũkĩra. Twathoma ibuku rĩrĩkũ? Ndũngĩthikĩrĩria hau kanya hena ki ona hĩndĩ ĩrĩa njikarĩte nduma-inĩ. Mũndũ rĩ thaa ici araigua rĩu nĩ hĩndĩ nĩ hĩndĩ nĩ hĩndĩ eharĩa. Tũrerwo nĩ Ngai atĩrĩrĩ, Jehova nĩwe ũrĩtuĩkaga ũtheri wakwa. Nĩ ibuku rĩa Mika. Mika, aha. Mika 7 kamũhari ka 8. Nĩguo, Mika 7 kamũhari ka 8. Atĩrĩrĩ inyuĩ thũ ciakwa, tigai kũngenerera. Ingĩgwa rĩ, ndirĩ hingo itegũkĩra. Ona hĩndĩ ĩrĩa njikarĩte nduma-inĩ rĩ, Jehova nĩwe ũrĩtuĩkaga ũtheri wakwa. Mwathani arathime ciugo ciake theru na rĩtwa rĩake rĩamũre rĩtũre rĩgocagwo tene na tene. Amen, amen, amen. Twatũmĩrwo nĩ Dan Mũkũrinũ wa Kĩandutu. Dan Mũkũrinũ wa Kĩandutu na Tinongorerio. Cigo ici itirĩ na nongorio, no nĩ cigo njega. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. God is good all the time. And all the time. God is good and that is his nature. Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. Waswahili wanasema, tenda wema, nenda nenda zako. Zako. Ushatenda wema. Nenda zako tu. Si Nenda jana tu. tumetenda wema Nakuru, Nenda tu. Stima ikarudi, so Nenda. mi naenda zangu, nishatenda wema. Rĩu rĩ nĩ rũcinĩ rwega wa gatatũ, mweri 11 mweri wa ĩtatũ. Mwĩroreri, geithĩka mũno we ũrĩ thĩinĩ wa jamhuri ona we nja ya jamhuri, na karibu sana tabarĩra-inĩ ĩno ya Inoro rũcinĩ. Tũkĩrĩkia kũmuramura magathĩti, tũgũthiĩ Gĩthũngũri, tũkorwo na Mheshimiwa Gathoni wa Mũcomba tũkĩaria cia ũteti na ũkũria wa matũũra. Na nĩ tũgũkorwo na mũndũ wĩtagwo Alex Gathio, nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũhoro wa ũrĩmi, tũkĩrora ũhoro wa ũrĩmi wa ng'ombe cia iria kana Nĩguo, ũrĩmi, nĩguo. ũrĩmi wa dairy farming Ĩyo nĩ na harĩa ndereti ũkinyĩte. Nĩguo, ĩyo nĩ ndereti ĩkorwo ĩ njega mũno. Alex Gathi nĩ mũtaaramu ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma ũrĩmi. Ndakĩmũririkana, hello sir. Nĩguo, no Hello, mbere ĩyo sir. rĩ, mbere ĩyo ndũreke tũmahutĩrie na njĩra nguhĩ ngathĩti ciroiga atĩa, tondũ irĩ na ũhoro. Kenya gũtirĩ kaũndũ gagekwo na gatitwarwo igoti-inĩ, na nĩ wega ku understand atĩ kũrĩ andũ marathire igoti-inĩ, na ndĩrakwĩrĩte he mũndũ ũrorĩtie atĩrĩrĩ, by the way, tondũ nĩ twerwo tũrĩrĩhagwo, tũrĩkagwo fine, instant fines, instant, mũndũ nĩ arĩhagwo kanya ga gwĩtetera? Ũndũ Macini yakwĩra nĩ 5,000 kana nĩ 10,000 ũrarĩha rĩ, you have a fair hearing. Ũndũ ũcio nĩ ũmwe wa marĩa matwarĩtwo kũrĩa igoti-inĩ, makiuga nĩ ĩrĩkoragwo ĩrĩ kũhinyĩrĩria mũndũ, tondũ macini ndĩragũthikĩrĩria, koguo gũtuĩrwo na ũkerwo nĩ mbeca ici na mũtinakararania kidogo, ndũnetetera rĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũtwarĩtwo kũrĩa igoti-inĩ, kwĩna cira wambĩkĩtwo igoti-inĩ wa kũregana na faini icio. Kana marenda atĩrĩrĩ, ona mũndũ ũrĩa ũthiĩte igoti-inĩ enda kũrũgamio kwamba kũhũthĩrwo kwa watho ũcio kana kũrutithio wĩra kwa watho ũcio nginya kwambe kũrorwo maũndũ matiganĩte. Andũ a matatũ marauga mũingĩ ndũnorio, matinaheana mawoni mao. Itanya nĩ rĩega, no mũkinyanĩrie wa itanya rĩrĩ rĩ rĩa kũnyihanyihia mĩtino na njĩra ya gwĩkĩra kamera rĩ, rĩtiratwarithio na njĩra njega. Mawakiri marauga nĩ ũndũ wĩna mahoro maingĩ mũno, no ũhũthĩrwo ũru. Nao arĩa angĩ matetagĩra mũhũthĩri wa mbia marauga nĩ tũkwenda ũhoro gĩtaũ wa ngwatanĩro ya NTSA na Pesa Print. Pesa. Pesa print ũyũ rĩ no ora no ora print rĩrĩ smart driving licenses. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ wĩ ngathĩti-inĩ ĩno nĩ atĩ hena ciringi bilioni 2 cikũrutwo nĩ thirikari inengerwo andũ arĩa manahutio nĩ maandamano. Andũ manatihio manoragwo maandamano-inĩ kuma mwaka wa 2017. Thirikari ĩna ciringi bilioni 2 na ti arĩ marauga nĩ mamenyete nĩ ng'ania na ng'ania na ng'ania na ng'ania ũgũkorwo akĩgunĩka na mbeca icio. Ũhoro ũcio ũraumĩrire rĩ Njoroge? Hĩndĩ ya kĩgomano kĩa tũmĩtaga kĩ? Tũmĩtaga rĩrĩ mũcemanio wa andũ a ODM na ambunge a kĩama kĩa UDA. Makĩria ma ambunge 250 nĩo mararĩ mũcemanio-inĩ ũcio wa mũthenya wa ira. 250? Ĩ makĩria ma ambunge 250. Ĩkarĩ andũ aingĩ atĩa? A thirikari, mwena wa thirikari na mwena wa kĩrĩa nĩ aingĩ. Meaning andũ aya no makorwo nĩo majority. Nĩgũtibataraga 233. Ĩ, nĩ Meaning waingĩ. mangĩenda ũndũ no mahĩtũkie. Ĩni. Nĩ waingĩ. No rĩu rĩ nĩ othe ũturanĩire nginya senators. Othe rĩu Nĩ ira rũcinĩ tũkĩaria ndakũria ũhoro wa mũtino wa kũrĩa Webuye. Ũhoro ũcio nĩ ũrekĩrirwo mũkonde, mohoro mau nĩ tũrarĩ namo na ngathĩti no yekĩra. Na ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ kana wa kĩeha, harĩ andũ 15 arĩa marakuire mũtino-inĩ ũyũ kũrĩa Webuye, andũ 6 nĩ a famĩlĩ ĩmwe. Famĩlĩ ĩmwe. Famĩlĩ ĩmwe, 6 members of one family. Na rĩu arĩ kamũtino ka nduthi karahanĩkĩte kanini gatarĩ na kũrĩa karĩ, andũ maracokanĩrĩra kũrora nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, tiguo? Gũthiĩ ho kũrora nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere rĩ, rori yoka yate mwerekera ĩyo yoka ĩgereirie igũrũ wa andũ. Ndatũmĩirwo nginya video icio na mbica icio, na ti mbica ingĩenda ona mũndũ one. Ũngĩkorwo ndũrĩ ngoro nyũmũ rĩ, ti njega ũkĩona. Ũyũ andũ matarĩ na yani no mũtinoi, no mũtino ũramakorire. Nĩkĩ ngathĩti ya The Standard yatwĩkĩra mbica ya President William Ruto, yacoka yekĩra mbica ya President Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda. Ndaigua atĩrĩrĩ, Uganda nĩ amwe arĩa magũrĩte Uganda National Oil Corporation rĩ, nĩ ĩmwe ya arĩa magũrĩte shares cia Kenya Pipeline. Maragũrire 21%. Na nĩ ta thirikari ĩratindĩkirwo mũno ĩkwo atĩ ĩenderie Uganda. Uganda nĩ ta ĩrahũthĩrire hinya mũingĩ mũno. No kũratuĩka atĩ thirikari nĩ ĩretigĩraga IPO ĩno ya Kenya Pipeline rĩ ndĩkae kũgũrwo. Akenya matikarege kũgũra. Kana kũmĩiyũkia. Kũmĩamũkĩra, kũmĩiyũkia kĩu nĩkĩo kiugo. Rĩu ngwĩciria nĩkĩo yambirie gwĩtĩkĩra Mũganda. We ũkai, nĩgetha aya mangĩng'athia rĩ, twĩhocie harĩ we. Rĩu Mũganda akĩrĩ gũkũ. Rĩu ngathĩti ĩrakĩũria atĩrĩrĩ, kana tũrakĩneanire wĩyathi witũ ĩ, nĩ tondũ wa kĩũteti. Na rĩu menye rĩu Uganda rĩ, tondũ ĩna 20%, no menye ĩna 20% nĩ kuga atĩa? Nĩ ũrĩkoragwo na hinya wa rĩrĩ, wa gũveto. Na gũikara na ũgakorwo na memba andũ erĩ board-inĩ, na ũgacoka ũgakorwo na hinya wa kuga nũ ũgũthurwo CEO. Koguo rĩu pipeline rĩ nĩ itũ na Uganda. Na tiga ũguo Uganda bado no ĩkorwo na hinya nginya wa kuga rĩrĩ, mũkwendia maguta mau atĩa? Tariffs, kana mũkũrĩhia atĩa maguta? No menya rĩu Kenya Pipeline ti maguta ĩthondekaga nĩ kwendia. Nĩ gũ transport maguta, tiguo? Koguo maguta maima kũrĩa Uganda rĩ, kũrĩa Kenya ĩkorwo Uganda nĩ ĩgũtwarĩrwo rĩ, nĩ Uganda nĩ ĩkorwo na hinya wa kuga mũgũtwenderia ona. One. Haya, gĩtũthomere mohoro ĩ. Tũcokererie na magathĩti, tũcoke tũrehe ageni, tũmorie ciũria kũringana na ũrĩa mũingĩ ũyũ ũrenda. Nĩguo, nĩguo. Mũingĩ rĩ, twĩ haha nĩ ũndũ wa mũingĩ. Na nĩ wega ũthikĩrĩria rĩ, mũingĩ. One. Kabisa. Na ndona message watũmĩrwo. Ndionete. Ndionete message? Ya mwarimũ Muigai wa Mwangi. Ndionete. Niĩ nĩ andũmĩra ya ngeithi. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Reke ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji. Mũigana wa andũ arĩa makuĩte kumana na mũtino wa barabara wa ũtukũ wa gũkĩa mũthenya wa ira, gũkĩa Jumaine, itũũra-inĩ rĩa Malaha gũkũ nĩ Webuye kaunti-inĩ ya Bungoma nĩ ũrambatĩrire nginyagia kana ũrambatĩrĩte nginyagia andũ 15 thutha wa andũ 5 makĩria gũkua makĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Webuye. Mũtino ũyũ ũrahanĩkire rĩrĩa trailer ĩrahũrire kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩrarĩ barabara-inĩ gĩkĩhonokia andũ maragĩte na mũtino makuĩtwo nĩ nduthi. Wangũi wa Mwangi nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Itũũra-inĩ rĩa Maraha gĩcigo-inĩ kĩa Webuye gũkirĩte kĩeha kĩritũ, bamĩrĩ ikĩgirĩka kũrwo nĩ endwa ao arĩa maragiritanirio mũtino-inĩ wa barabara ũtukũ wa mũthenya wa Jumaine. Kati hawa majeruhi 21, Madaktari wetu na wahudumu wa afya wote katika kazi ambayo walifanya ambayo ni nzuri, tuliweza kuokoa maisha ya watu 16. Watu 5 walifariki wakipata matibabu hapa katika hospitali. Uhoro wa kigiriko ona makiria ni gukorwo aya makuite marathiete gwitika mbu ya kuhonokia andu maragite na mutino makuitwo ni kibikibi no gacagaca-ini ino maraharario ni turera na 10 ao marakua hau hau. Kuna miili 10 ambayo ililetwa katika hospitali katika hifadhi yetu ya maiti, na akakimbia kwa barabara. Hakuwa amemaliza hata futari kwa sahani, hakuongea kitu. Mimi ni kitu aliniambia tu, tulikuwa tunafuatana, akaniambia Mlamwa, rudi ufunge milango, na kama singerudi nyuma kufunga milango hata mimi ningekuwa maiti. Sasa niliuliza watoto, wakasema mama ameenda kuangalia kuna ajali imefanyika hapa juu. Sasa wakati alienda kidogo, nasikia akahosi kukimbia huko, nikapata madaktari wanamshughulikia. Kama dakika kadhaa hivi nikasikia nduru na ikawa tu hivyo. Harĩ bamĩrĩ ici ikuĩrĩirwo nĩ andũ ao, bamĩrĩ ĩmwe nĩ ĩgĩte na ihũra inene nĩ gũkorwo morĩirwo nĩ andũ 6. Niliposikia nduru kukimbia kupata, nimepoteza mamangu, nimepoteza mandugu zangu 3, na nimepoteza jirani mwenye amenunua kwetu, na nimepoteza mtoto wa babangu mwingine. Watu 6, familia moja ambayo tulikuwa tunang'ang'ana kutoa kwa maji. Sasa tumefiwa na watu 6 kwa familia moja. Kwa jumla, the whole village, we have lost like 9 people. Kiriro kia aikari aya nĩ korwo barabara ĩno yaramio na gwĩkĩrwo mĩhĩnga ya kũhoria ihenya rĩa ngari, makiuga handũ haha nĩ hagĩaga mĩtino mũno. Pali hapa ni mteremko mpaka huko chini, na trela inapoteremka inaachilia. Sasa tunaomba ya kwamba serikali kama kuna uwezo wa hii barabara ama ipanuliwe, kila mtu akuwe na nafasi yake ya kupita. Andũ 16 arĩa marahonokire mũtino ũyũ no marathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Webuye. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Nĩ wega mũno Wangui wa Mwangi. Namba ya arĩa makuĩte kumana na mũiyũro wa maĩ kũrũmĩrĩra mbura nene ya thandanĩte mũthenya wa gatano nĩ yongererekete nginyagia andũ 49 na angĩ 2,000 makĩria ma 2,000 gũtigwo matarĩ na ũikaro nĩguo ũthuthuria wa mĩĩrĩ ya arĩa makuĩte kũrũmĩrĩra mũiyũro ũcio ũhanĩke mũthenya wa ũmũthĩ kana mũthenya wa ira Nairobi. Harĩ mĩĩrĩ 11 ĩrĩa ĩrathũrimirwo, 8 yonanĩtie atĩ dalili cia gũkuĩra maĩ-inĩ ĩrĩ kumana na kũmithio kana kũmithio nĩ thirima. Mĩĩrĩ nayo ĩngĩ 12 ĩkonania atĩ ndĩrĩ ĩrakunywo nginyagia rĩu kana ndĩrĩ ĩrakũranwo nginyagia rĩu. Bamĩrĩ nacio rĩu irenda thirikari gũtĩĩa kĩrĩkanĩro kĩayo gĩa kũrũgamĩrĩra gĩcunjĩ kĩa marĩhi ma kũrĩ bamĩrĩ iria ihutĩtio ta ũrĩa Wainaina wa Kamũkwa mwandĩki wa mohoro aratarĩria. Thengia wa thirikari kwĩranĩra kũrũgamĩrĩra gĩcunjĩ kĩa marĩhi ma ũthuthuria hamwe na thogora wa kũiga mĩĩrĩ, bamĩrĩ ici ciugĩte thirikari ndĩrĩ ĩrahingia ciĩranĩro ici. Ateteri a ihoto cia ũmũndũ matongoretio nĩ Hussein Khalid morotete thirikari nĩ kwaga kũhingia irĩkanĩro cia gũtungata bamĩrĩ ici, gũkũ amwe makĩgirio kweheria mĩĩrĩ ya endwa ao kuma mocarĩ-inĩ ya City nĩ kũremererwo nĩ gũkinyanĩria marĩhi. Why are you committing as the county government of Nairobi that you are going to waive mortuary postmortem fees, yet you are not communicating to the city mortuary so that that can be done? Tumeambiwa na kwa vyombo vya habari kwamba tutasaidiwa. Tumeshindwa, tutaenda wapi? Huyu ni dada yake, wana baba, wana mama, na mwili inaenda kule Mount Elgon, na mwili kwa hapa. Tunaambiwa kwamba postmortem nasema tulipe pesa, kutoa mwili hapa nasema tutoe pesa. Tumeshindwa, tutafanya aje? Nginyagia riu andu aria makuite kumana na mbura ya muneko ya muthenya wa gatano ikinyete 49 na andu angi makiria ma 2,000 magitigwo matari na gwa guikara. Kutoka hiyo masaa mpaka leo hii hajapatikana. Nilikuwa huku Sunday, nikaangalia mwili yenye nilionyeshwa, sikupata mtu wangu. Nimeenda Kamkunji police station, sijapata mtu wangu. Sasa huyu mwenye tunatafuta kwa maji kwa saa hii Tulikuwa tunafanya na yeye ni kama dada yangu. Anaitwa Beatrice Akinyi Tuju. Ameacha watoto wadogo. Mmoja ndiye amejoin grade 10. Hata kama utalipa bills za mochari za watu 100, will it bring their people back? So we want to demand justice, and one thing we want to ask is the government to already take precautions on what's happening. Remember, most of those who died were people who were coming from work. They were breadwinners in their families. So families are now left destitute. They have no way to move forward. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Nĩwega mũno Wainaina wa Kamũkwa. Rũhonge rwa kũramata ũkui gũkũ bũrũri-inĩ NTSA nĩ rwanĩrĩire mĩtaratara mĩerũ ya kũrogota baini ya matereba arĩa manyitĩkana na mahĩtia barabara-inĩ, na kũrĩa mũndũ arĩrĩhaga baini hau hau wona anyitĩkana na mahĩtia. Thutha wa President William Ruto kũheana mwerekera mwerũ wa kũnyihia ikuũ barabara-inĩ, rĩu NTSA maugĩte atĩ kamera nĩ cikũgathĩkwo na iria irĩ na ũhoti wa kuoya mbica na namba cia ngari na mwene gũtũmĩrwo mbica na baini kũringana na mahĩtia marĩa ekĩte, na thutha ũcio agĩtanywo kũrĩha rungu rwa thikũ 7. Gwathĩkwo gwa kamera ici maugĩte atĩ gũkĩte kũnina ungumania ũrĩa ũkoragwo barabara-inĩ na maabithaa a borithi. Hau kabere igoti nĩ rĩrateanĩirie ihoya rĩa ndereba ũgwĩtwo Kennedy Maingĩ akĩenda atĩ marũgamie mawatho maya merũ kwambĩrĩria kũrutithio wĩra. Yeah, to clear, we continuously audit our roads to make sure that the roads are communicating to the road users. We are talking about roads that are explaining themselves to you as the user of the road. And I can promise you that all the cameras that we are putting, we are making sure that it is accompanied by the right speed signs that is showing very clearly that this section of the road, you are supposed to have this kind of speed. Of course, the speed zones depends on the design of the road and also on the land use around there. So please, this is a process going on, and we will make sure that people are aware. There are certain offenses, if you look at the section 117 of the Traffic Act that is talking about instant fines rule, it's clear that there are offenses that you can't capture using camera. So definitely the enforcement officers, including the National Police Service that we work with very closely, will still be on the road. And they will capture these offenses manually and enter the details. Of course, we have an integrated platform on this, on which this is happening. So the moment the offense is captured, you will still receive the ticket. So we have that variety and mix depending on the offenses. Na nĩ ngwenda tapĩtũkĩrie oro hani tũgĩcokeria nĩ gũkũmenyithia atĩ kũrĩa mwena wa Naikuru birigiceni ya kũhĩtana na ikundi cia nyanake iria ikoretwo ikĩagagia mũingĩ mũciĩ-inĩ wa Naikuru nĩ yambĩkĩtwo thutha wa wiki na kwĩhĩrĩria gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ ũcio wa Naikuru. Icio tũgũcokeria nĩ cereke tapĩtũkĩrie mayo rĩrorera nĩ mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma Inooro rũcinĩ. Made easier. Food, soap, everyday essentials, trusted products, friendly prices, real savings. Order now on Citizen Duka app, visit citizenduka.com or WhatsApp us on 0710 487 487. Love your home, love your wallet. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Halo, halo, my friendi. Eyo nĩ thimũ yaku ĩ hau. Tamba ũmĩoe nguonie nĩ wamĩoya. Good. It's goodie. Rĩu hũra 0704 000 111. Gũkũ nĩ Fahari Homes Kenya, hũra ũtwarwo broti-inĩ Kĩthioko ndagĩka 5 kuma Thika Garissa Highway. Gũkũ gũkũrĩte gũkũra 50 by 100 no 160,000 na title deed. Ũka Eastern Bypass igũrũ wa Naivas Kamakis, third floor room T7. Rĩu tũkiuge atĩa? Hanyũka tondũ chelewa chelewa utapata ploti sio yako. Fahari Homes nĩtakonyo. Rĩha ũkue, honokia mbeca makĩria na Heritage Mabati Mills. Wĩgwatĩre discount ũtangĩtigithia harĩ corrugated na box profile na ciringi 353 harĩ mita, na mo brick tile na Roman tile na ciringi 370 harĩ mita. Delivery nĩ free guothe bũrũri-inĩ, no akorwo ũrarĩha no kue mabati maku ũkũmoya thutha wa ihinda rĩa mathaa 2 tu, ũthondekeirwo kũringana na wendi waku. Tũrĩre thimũ 0746 667 456. Guys, how are you? This is none other than Omosh Ki Zangila mwenyewe. Niko hapa Mawega Company Limited. Project Najita Happy Land. The plot yenyewe is prime, a 50 by 100 plot, going for just little as little as 650k. Na hauharakishi kulipa hii, unalipa tu deposit ya 100k and then hiyo ingine unalipa pole pole for a duration of 1 year. Na if at all unaweza manage kulipa 650k cash, guess what? You have a discount. What are you waiting for? Call us 0798 555 444. Because we've turned you from a tenant to a landlord. Only at Mawega Company Limited. I will see you. Gĩthomo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nĩgetha ũtaũkĩrwo wega nĩ opportunities iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩ tũcreatĩte conducive campus environment. Mũciari, kĩĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩ tũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ erũgamia mũtũrĩre-inĩ. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Birigiceni ya kũhĩtana na ikundi cia nyanake iria ikoretwo ikĩagagia mũingĩ mũciĩ-inĩ wa Naikuru nĩ yambĩkĩtwo na nĩ thutha wa wĩkinaĩ kwehereria gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ ũyũ wa Naikuru, na harĩ ciumia igĩrĩ hĩtũku andũ erĩ nĩ mageretwo ngero na kũũragwo na njĩra ya gũthecangwo na tũhiũ, ndeto ĩrĩa kamanda wa borithi gĩtarũ kĩa Rift Valley Samuel Ndanyi augĩte no nginyagia ikinye mũthia. Robert Wamaina nĩ mwandĩki wa mohoro kuma mwena ũcio wa Naikuru na rũrĩ na ũhoro ũcio makĩria. Kwĩhĩrĩria gwa ciĩko cia wĩkinaĩ gatagatĩ ka mũciĩ ũyũ wa Naikuru nĩ ũmwe wa itũmi nene iria icokanĩrĩirie mũcemanio wa mbũtũ ya borithi gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley. Yesterday we had a very serious operation where we were able to arrest more than eight suspects and so many items were recovered. We are talking of over 100 phones that were recovered, various several laptops and very many assorted items that were recovered during the Saturday's operation. Thabarĩ ya kũmathĩra mũingĩ thayũ wa gwa kũhũrĩra biacara ĩkĩanjĩrĩria na mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa borithi kũrĩa kamanda wa borithi Naikuru Emmanuel Opuru athamĩtio. On the general security, I can assure you situation is under control. Our officer, we have intensified foot patrol and mobile patrol as well as collection of intelligence. Supervision is on the higher level. Maya marahanĩka rĩrĩ bamĩrĩ ya Ambrose Omondi kuma itũũra-inĩ rĩa Mwarĩki ĩracakaya gĩkuũ gĩake thutha wake gũtharĩkĩrwo thikũ 3 hĩtũku na kũũragwo na njĩra ya gũthecangwo na kahiũ nĩ ekinaĩ arĩa marĩ na nduthi mita nini tu kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Mwarĩki. Kufika nilipata mzee madamu kila mahali. Kisu alikuwa amedungwa ya hapa kwa shingo na hapa kwa kifua. Ilikuwa saa 11 kitu na 20 hapo. Sasa sijui kama walikuwa na visu, maana wananifuata mwenendo wao tuliona. Lakini wakati wananifuata wananikuta nikatoroka, wakanikibisha, lakini nikapita mahali kuna mawe nikawafugia na mawe ilikuwa hapo. Sasa niliweza kujiokoa maana kuna mtu alifika hapo. Bara ya kuhitana na wĩkinaĩ ũyũ rĩu ĩkĩoererwo rĩrĩ nake mũhũri ũmwe wa biacara itũũra-inĩ rĩa Center o gũkũ gatagatĩ ka mũciĩ wa Naikuru, nake aratara hathara ya mamirioni ma mbeca thutha wa nduka yake gũtuo na kũiywo ũtukũ mita hanini kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Bondeni. Abarajira bauna nduka yetu na saindi cia nyuma bamomora ruthingo batonya amba barajira bakamata into bietu, bakamata machine cia grinder, bakamata circulars, bakamata machine cia welding na ndi kwambiria keri zero na batutigita tuna gintu. Ciĩko ciohagwo ũgitĩri gũkũ Naikuru itigĩte onjoria na guoya mũnene kũrĩa biacara irahingwo mbere ya riũa rĩthũĩte nĩ wagi wa matawa ma mũrika mwizi. Bamĩrĩ iria itihĩtio igĩthingata thirikari kũgĩa na mĩtũkĩ kũhũrana na wĩkinaĩ ũyũ. Hatujui shida iko wapi, na tuko na police station hapa hapa. Serikali tuangalie, tunaisha. Imekuwa so insecure na naona leaders wetu kuna venye wamelegea, na kama ni security iko na lapse, wabadilishwe wote, tupatiwe security wengine. Hemeno niguo kanitha wa Macakaya kuharĩrĩria mathiko ma Ambrose Omondi mũndũrũme ũrĩa ũrakuĩrĩire moko-inĩ ma ekinaĩ gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru, ũrĩa nĩ ũmwe tu gatagatĩ-inĩ ga kĩhĩri kĩa mũingĩ ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kũnyarirĩka kumana na ũhagũku wa ũgitĩri gũkũ Naikuru. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mwarĩki kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Nega muno Robert wa Maina nĩ ũndũ wa riboti yaku, na nĩyo yatiriha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ rĩa thinashara. Nĩ ũkwamũkĩra mohoro mangĩ ona njĩra ta ĩyo nguhĩ ona cia thaa 5 hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku. Ĩno rero rĩa Inooro rũcinĩ harĩa hothe ũrĩ, karibu sana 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 gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, karibu sana arĩa mwĩ nja wa bũrũri, a Charles wa Ng'ondu, a mũndũ ũgwĩtwo Jeremy Damaris, a mũndũ ũgwĩtwo Wangũi wa Iowa, The Kabiros mwĩ kũrĩa Pennsylvania, inyuothe geithĩkai kĩ mũrutio mũrutwo wa Nyeki wa Ratirio naye geithĩka wĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Mũkũrwe Tambaya, geithĩka mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Gĩthambo The Mango Farmer kũrĩa mũndũ wa mwena wa Murang'a, mũndũ ũgwĩtwo Charles wa Sabasaba geithĩka mũno, na ũgeithie ndagĩtarĩ Francis Ngugi wa Wayland Hospital na Tanga Gas mũkanjĩra wĩ kũrĩa we wĩ kũndũ gwĩtagwo Sabasaba. Dr. Kamau wa Lanet geithĩka mũno, na ũgeithirie mwena wa Naikuru, ũgeithie andũ othe a Naikuru makĩria kũrĩa kwanyu wa Nyororo kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Lanet, ndika nĩ wa Nyororo B ka nĩ wa Nyororo A. Reke thiĩ harĩa YouTube mũthenya wa ira nĩ maraiguire marega kũheo chance nene nene, reke ngerie reke waigua yarĩ ũguo nĩ kuonania nĩ ndakinya ho, koguo nĩ makorwo me second cigana na thutha. Kenya njiri na Masenya njui njoke thiku mũndũ Danda wa mũndũ Ruce wa Ngoi, mũndũ Gĩthenya wa Kamune na mũndũ gwĩtwo Mũnyĩrĩ wa Waya, Peter Gacoka wa Kĩgumo, mũndũ gwĩtwo David na Mwagika wĩ kũrĩa Kilifi na kuma ũcio wa Kilifi mwanya na mũthuri gwĩtwo Boniface wa Shiro mwĩre pole sana agĩcakaya gĩkuũ kĩa mami wao. Mũndũ gwĩtwo Gideon Maina geithĩka mũno, mũndũ gwĩtwo Kamau wa Maspika, mũndũ gwĩtwo Admiro Kĩng'ori wa Magumu na mzee wa Mayai kũrĩa Marira, geithĩkai inyuothe. VG4 Ju aranjĩra geithĩkai Kamau na Njoroge, na mũndũ gwĩtwo Peri wa Kairega ngeithi nyingĩ mũno nĩ kũrĩ my friend wĩtagwo Makena wa View Sasa. Haya, Joel Kamau naye geithĩka mũno, ũraiga nĩ Kamau kinyozi kuma kũndũ gwĩtagwo Kahiga Mũnanda Subukia, no geithĩrio kairitu gaku getagwo kairitu gaku na ikari othe a Mũnanda, na ikari othe a Mũnanda ndamenya nginya family ya Norman makĩria matongoretio nĩ Wanjirũ Mĩrĩ Wanjirũ wa Norman na andũ othe na cũcũ wa Norman me kũu mwena ũcio wa Mũnanda kũu mwena ũcio wa Subukia. Reke ndĩkĩrie hau Kamau ĩ, na nĩngwenda kũhe mũthuri na no ambaga geithĩrio mũndũ ũgwĩtwo Stephen Machire wa Sabi Hotel, ũcio ndũngĩrigwo nĩwe. Nĩ ndageithĩka. Na Ngĩgĩ wa Kenya-itĩ. Nĩ njĩtĩkĩria he mheshimiwa Karũngo wa Thang'wa pole. Ũcio nĩ senator wa kũrĩa gwitũ Kiambu, nĩ atigĩtwo nĩ mami wao. Pole sana. Senator Karũngo wa Thang'wa pole sana, mũgĩcakaya gĩkuũ kĩa mami wanyu ũrĩa mũkahurũkia mũthenya wa Jumatatũ. Pole sana mũndũ ũgwĩtwo Faũrũ, nĩ ndĩmũĩ wega biũ biũ, Faũrũ Karũngo wa Thang'wa ũgĩcakaya gĩkuũ kĩa mami wanyu. Pole sana mũndũ ũgwĩtwo Karũngo once again. Pole sana. Mũndũ ũgwĩtwo andũ a kũrĩa Banana harĩa Thĩmbĩgua barabara-inĩ ĩtagwo Kĩbunja Road hakuhĩ na kanitha wa Banana Baptist Church. Maranjĩra hena gĩkĩngĩ gĩa thitima kĩgwĩte hau na nĩkĩthũkĩtie kana nĩgĩtũmĩte thitima ciũre mwena ũcio, koguo nĩ maroria marorerwo. Andũ a Kenya Power igua ikaya rĩrĩ nĩgetha tweherere ũgwati ũngĩũka harĩa Banana Thĩmbĩgua barabara-inĩ ĩtagwo Kĩbunja hakuhĩ na Banana Baptist Church hena gĩkĩngĩ gĩa thitima kĩgwĩte na nĩgĩtũmĩte andũ a itũra rĩu mage thitima. Ũndũ ũcio nĩ marahoya mũmatangĩkĩre inyuĩ andũ a Kenya Power. Ndĩ hau ha thitima rĩ, kũrĩa Limuru, Limuru njia ya Mũkũrũ, njia ya Mũkũrũ kũrĩa Limuru, ndĩrerwo nayo ndĩkoretwo na thitima kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe. Na mathiĩte gwa Kenya Power na matiteithĩkĩte. Kwoguo onao nĩ marahoya gũteithio. Njia ya Mukuru kũrĩa Limuru hakuna stima wiki moja, Kenya Power msaidie. Kwoguo hena kĩamba kũrĩa Banana kanitha-inĩ wa Baptist na kũrĩa Limuru njĩra ya Mukuru, andũ acio nĩ maroria macokerio thitima amu nĩ makĩrĩhaga thitima. Tigai kũmaherithia, macokeriei thitima. Na ndĩrenda gũkwĩra nĩ wega Kamau, tondũ kũrĩa Barnabas harĩa kwĩna thukuru wa Epic Academy rĩ, waiga consider done mũthenya wa ira rĩ, thitima nĩ iracokire. Iracokire. Good. Ona Harĩa gũkũ Barnabas. Nĩguo, thengiũ. Ona gũkũ Banana Baptist Church neyo yetwo njĩra ya Mukuru Limuru, consider it done. Yeah, by thaa 6 cia mũthenya mũkorwo na thitima. Wa mbere nĩ wamenya tũheaga mwĩhoko, tũgacoka ũndũ ũcio ũgacoka ũkahanĩka, mũndũ akaigua wega. Nĩ tarĩu arĩa cia kũrĩ mwena ũcio makenete nĩ harĩa korwo Kamau nĩ ũrĩ hakuhĩ nĩ ũngĩaheo gathubu ka ngũkũ. Andũ acio nĩ akenu, ndakwĩra nĩ akenu. Ah, reke mahe rĩrĩ maheo mahoya. Ĩĩ, hoerai tu. Na Kũu nĩ gũtwĩrorera. kũiganu. Ĩĩ, mwĩrorera inoro na mũgatũhoera. Kũu nĩ kũiganu. Yes. Ĩĩ, niĩ ndihakagwo. Yeah, I know. Wĩ mwega, njĩtagwo Joyce Wanjikũ wa Kĩnuthia kuma Murang'a Sabasaba. Nĩ ndatũraga ndĩriragĩria kũgũra mburoti, na tondũ mbeca iria ndarĩ nacio citiaiganaga rĩ, ngĩkomba icio ingĩ cigane cia kũgũra mũgũnda ũrĩa ndendaga. Nĩ ndethaga kambuni njĩhokeku ingĩgũra mũgũnda, tondũ guoya wakwa mũnene ma warĩ ndigate mbeca ciakwa. Nĩ ndoire ikinya ngĩũka gũkũ gwa Top Care, makĩndarĩria mĩtaratara ya kũgũra mũgũnda, ngĩgũra, makĩne title deed ĩno, na rĩu nĩ gwaka ndĩraka. Twina mugunda turakwenderia Juja 595,000, na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395. Tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni muciĩ waku mwihokeku wa ũigithia. Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. Kauka mwana ma nikaire mwana iwe ngukera atia na ndirenda icanjama kabandere mwana rĩrĩa kaneneha anjũrire nũ kamwĩra ma yothe kaba kwaria ma ngoro ĩhone. Ndagũthaitha tu wĩtĩkĩre rũtuĩke rũgambi thimũ-inĩ yaku, na nĩ ũndũ mũhũthũ, ũthiĩ ũhihinye *860*411# na ũririkane Inoro TV nĩ mũciĩ wa aini othe. Watagwo Mithiresh nĩ ũratinangĩrie Chatri Prasad. Mithiresh, ndenda ũcokanie Chatri Prasad. We ĩgũcoka na atĩa? Ũroria atĩa? Ihinda rĩtarĩ kũraihu rani ũyũ wa kuma Balia we gũkorwo oete ithenya rĩrĩa we ũkoragwo bamĩrĩ-inĩ ĩno. Nĩ thaa njega cia kũmuramura magathĩti. Na nĩ wageithio nĩ rĩrĩ no nĩ Kiambu 1. Nĩ Kiambu 1. Kiambu 1 governor. Governor. Dr Paul Kimani wa Matangi, ndagithĩka mũno. Ĩĩ, governor. Roho ndio hiyo. Anjĩra salimia kama. Ndagaithĩka aya anjĩta kama. Rĩu nĩ rĩtwa rĩrĩa twendete gũgwĩta hĩndĩ ĩrĩa ndamwenda kũngenia. Ũmwĩte Kiambu 1. Kiambu 1. Kiambu 1. Thengio Kiambu 1, ngeithi nĩ ciakinya. Yes. Na reke tũmuramure ngathĩti tondũ mũndũ ũgwĩtwo Kĩnyambi rĩ, e harĩa Shania Groove. Ĩĩ, nĩ arenda tũmuramure nĩgetha rĩrĩ anjie he wĩra mararuta kũu. Ĩĩ, kũu Shania Groove, kũrĩa kwa Mwaũra wa Fins wa mũno ũrarutwo kũu wĩra mwega. Rĩu Njoroge rĩ, Ngathĩti wa Daily Nation ũratwĩra atĩrĩrĩ, thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa ũkui NTSA nĩ ĩrokire na mũbango wa mũndũ anyitĩkana na mahĩtia ma barabara akahũrwo faini ya hau hau kũhĩtũkĩra kamera ici irekĩrwo. Ũndũ ũyũ nĩ ũtumũrĩte inegene inene mũno, mũingĩ ũgakaya, mawakiri magathiĩ magoti-inĩ, anyiti itemi makaheana mawoni mao. Ũndũ ũmwe watũma gũthiĩ igoti-inĩ nĩ ũyũ wa atĩ wanyitĩkana ũkĩrĩtie thibindi ĩrĩa ĩrĩtwo, ũkahũrwo faini hau hau. Tũmĩre message cigana ũna nĩ andũ mahũrĩtwo faini makĩrĩtie thibindi ĩrĩa ĩrĩtwo. Ta rĩu ũngĩkĩ handũ ũngĩkorwo ũbatiĩ gũthiĩ thibindi ya 110, ũthiĩ 120, nĩ tũronire he mbeca iria mũndũ arahũrwo faini. Rĩu wakiri athiĩte igoti-inĩ kũhanda cira akauga atĩrĩrĩ, mwacira naũ? Kũratuĩkire atĩrĩrĩ, na na ndĩronire ũmenye mũcirithania etagwo atĩa, Martha Koome akoragwo ekĩ na Gĩkũyũ? Mũcirithania mũnene. Mũcirithania mũnene nĩ arerire president atĩrĩrĩ, nĩ maratigithũkanirie mawatho maya na mawatho marĩa makoragwo kuo ma tene ma traffic. Angorwo nĩ ihĩtia criminal rĩ, rĩgũtirĩ ta criminal, rĩu nĩ ũgũthiĩ igoti-inĩ. No rĩrĩ rĩngĩ rĩa administrative, ta ndũneka tũndũ tũrĩa tũnini tũnini rĩ, rĩkoragwo tarĩ kaũndũ ga gwĩkĩrwo faini hau. Ngwĩciria nĩ maracenjia, nĩ ta maracenjia rĩrĩ penal code. Mũndũ ũgwĩtwo mũingĩ naguo rĩ, andũ a matatũ makoiga atĩrĩrĩ, magĩtheke nĩ arata akwa, nĩ rĩciria rĩega, no mũrutithĩrie warĩo wa wĩra rĩ, wĩna gathĩna. Wĩna Mũingĩ mageca. ndũnorio. Wĩna mageca. Wĩna mageca, mũingĩ ndũnorio. Mawakiri nao makoiga atĩa? Mawakiri maroiga atĩrĩrĩ, no ũhũthĩrwo ũru, hena likelihood ya rĩrĩ no ũhũthĩrwo kũnyarira mũndũ. Haya, nao andũ a a gũtetera ũrĩa andũ arĩa matũtetagĩra maũndũ-inĩ megiĩ thogora wa maũndũ makoiga nĩ tũgũbatara tũheo ndeto gĩtaũ, na ti gĩtaũ mũndũ, tũheo ũhoro wa ũiguano ũyũ wa NTSA na kambuni ĩretwo Pesa Print. Nĩ tũthiĩ rĩu page tu haha nĩho kũrũria kambuni ĩno nĩ ĩrĩkũ. Gũkũ nĩkuo kũrũria no igua nĩ twerĩtwo atĩrĩrĩ, nĩ twerĩtwo atĩ kwĩna kambuni ĩrĩ printaga nyamũ ici, na tũkĩona ĩrĩ thũkũma makĩria ma mabirioni ma mbeca, tondũ nĩ gũgũbatara gũthondekwo nyamũ ciĩtagwo smart license. President mwerũ wa mawakiri gũkũ Kenya, kĩama kĩa LSK, Charles Kajama, arauga atĩrĩrĩ, for the instant fine system to work, people must have a right to deny the offense. Nĩgetha guoneke hena kĩhoto rĩ, nĩ tuge nĩ woka nĩ werwo atĩrĩrĩ nĩ ũgũkĩrĩtie speed rĩ, ũngĩtetera atĩa? What is your defense? When you give an instant fine, it's like you've convicted someone. Ĩni tondũ ndũngĩra mũndũ atĩ kũrĩha faini ya 10,000 rĩ, na ndũnamũhe kanya ga gwĩtetera rĩ, nĩ ta wamũtuĩra One. ateteteire. Aya, ndiroĩ haha Njoroge, gaka nĩ kega, thengio wakiri nĩ wathomithia. You only convict someone based on their consent. Ĩni wagĩrĩire mũndũ gũtuĩrwo thutha wake gwĩtĩkĩra kana thutha wa kũprove atĩ ena mahĩtia. Ĩni na mũrĩa ũgũprove ndĩna mahĩtia rĩ, nĩ ũrĩa ũthitangĩte. Koguo rĩ, kamera nĩyo kĩrĩa? Kamera ndĩaragia. Aya, tũgacoka tũkerwo haha rĩu, reke ngwĩre, rĩu nĩ hĩndĩ mwahingũrĩra borithi gacĩra ga kũrĩa. Borithi rĩu nĩ hĩndĩ mekũngania thendi. Tondũ? Tondũ ũngĩnyitwo wĩrwo ũkũhũrwo faini ya ciringi 10,000 rĩ, no wĩre mũthigari rĩa igĩrĩ. Ai, by then nĩguo. Rĩa ithatũ. Haya, video icio cioyo irĩigagwo kũ? One. Na irĩtwaragwo kũ? Na irĩikaraga kahinda kaigana atĩa? Haya, mũndũ ũngĩ nake akoria atĩrĩrĩ, tondũ twerwo no nginya tũrĩhe na thikũ 7 rĩ, ingĩkorwo ndanyitĩrwo Kenya no ngũthiaga Congo, ingĩkorwo ndanyitĩrwo Kenya no ngũthiaga Sudan, ingĩnyitĩrwo Kenya na ngũthiaga wĩra nja, thikũ 7 cingĩthira ndĩ na kũu nja rĩ, ndacoka rĩ, hagathiĩ atĩa? Andũ a matatũ, reke tũigue ũrĩa maroiga. Issues raised by matatu operators. Good morning, my friends. Wa Na acio mbere, mena bata tondũ nĩo ta matangĩtĩtwo mũno. Ngũthoma na rũthiomi rũrũ rwa andũ aya matwathire, nawe ũtaũrĩre maitũ. Hatirĩ na thĩna. No public participation before implementation. Gũtinorio mũingĩ maoni mao ũhoro wĩra ũtana kana watho ũtananjia kũrutithio wĩra. No civic education before rollout. Ona ithuĩ tũthomithĩtie kamera ici iraruta wĩra atĩa. Fines remain too high for operators and will continue to encourage corruption. Ĩni faini ici ciĩna goro mũno na ci igũrũ mũno. Ĩni. Number four. Ĩraririkana tene ĩrarĩ affordable. Rĩu nĩ instant. Rĩu nĩ instant. Wa kana, system fails to consider the temporary employment of drivers and conductors and will thus punish owners. Ĩni ũkoraga rĩmwe ndereba tiwe mwene, nĩ wa kwandĩkwo kĩbarũa kĩa mũthenya ũcio. Rĩu ngari ĩgĩkorwo na mahĩtia nĩ ũkarĩhio ngari ĩyo. Haya. Ũkarĩhio fine thĩ ti ngari. Ĩĩ, mbeca icio ciarĩhwo Njoroge rĩ, fine ĩyo rĩ, ĩrathiĩ gwa kambuni ĩretwo KCB. Cirathiĩ gwa bengi ya KCB na andũ maretwo Pesa Print. No ndĩrenda tuone kinaya, ndiũ tũgwĩta atĩa na Gĩkũyũ, kĩa mwena ũyũ nĩ gũteta tũrateta nĩ ũndũ wa NTSA kũrehe mawatho maya. Page 3 nĩ andũ 15 marakuire mũtino-inĩ wa barabara. Nona na nĩ nduthi ĩragĩire mũtino, kĩrori nakĩo nĩ wa gĩkĩ gĩũkĩte ihenya, kĩragera andũ igũrũ. Page 3. Page 3, kĩragera andũ igũrũ kũrĩa Webuye, kĩratiga kĩoraga andũ 15. Scene from hell. Atandatũ nĩ a family ĩmwe. Ĩ, harĩ na mũtumia ũmwe na brother ciake ithatũ na andũ angĩ erĩ a family ĩmwe, na maraimĩrĩte bara nĩ mũtino woneka wa nduthi. Maroka kũhana tarĩ kũgeria gũkĩa ĩ ũrĩa andũ mathiũrũrũkagĩria handũ hagĩa mũtino, kĩrori kĩroka makĩroka kĩingĩrĩ kĩrangĩtie andũ na acio. Ndĩronire ũcio nĩ ũgwati mũno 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 mũno. Handũ hanagĩa mũtino rĩ, tambei mwĩrore ona inyuĩ rĩ, mũtino ũyũ wĩ hana hahana atĩa? Ona ũngĩkagĩa mũtino waku kana ngari yaku ĩreme kuoneka bara rĩ, kana ngari yaku ĩkorwo na thĩna bara, na nĩ bara ici kwanja cia one way rĩ, keheria ngari bara kana we wehere, wĩtagie ũteithio wĩ One, kando. Tondũ ndũgakorwo ningĩ nĩkĩ nake ũyũ warorire kaĩ aramĩkĩrĩte kĩ? No korwo nĩ free wheel, no korwo nĩ ĩrĩa ĩtagwo kũgũra ĩthiĩ ta free. ihiga rĩu arakĩũragire andũ 15. Kwanja niĩ no nyende kũgĩa watho ĩ andũ anini matige kũneo marori manene matware. Mana mũndũ mũnini mĩaka, ndiramini mũndũ mũnini atĩ kĩũga. Kĩũga, mũndũ mũnini. Kĩmĩaka. Ĩ, o ũrĩa ngari ĩraneneha rĩ, ĩgathiĩ ĩkĩheagwo mũndũ wĩna experience. Nĩguo. Tondũ nĩ njokete kuona marori meho maratwarwo nĩ anake anini, na anake nĩ ndĩmwendete mũno, no ihenya rĩmwe mũtwaraga rori icio nginya nĩ ndĩyũragia atĩrĩrĩ, nĩ Kenya rĩa Nĩkũ gũthiĩ kũ? mũrathiĩ? Nĩ wateng'era Nĩ ihenya ũgũthiĩ rĩa kũ? gũthiĩ na na no ũthiĩ kũ? kahora, na ndinga mũtiĩ gũtwarithia ngari, no nĩ mũndũ we mwĩthĩ nĩ aiguaga akĩenda gwĩka atĩa, gũteng'era. Ĩ tiga kĩmatia matiũĩ, no kaũndũ kau ga kũigua mũndũ nĩarenda gũteng'era. Tambe rũgame page 3 hanini. Thirikari ĩkũhũthĩra nginya AI na kamera ciĩna AI nigetha ĩhote, na nĩguo gwĩkagwo kũrĩa America na Europe na Asia na nginya kũmwe Africa, nigetha ĩkorwo ĩgĩteithĩrĩria thirikari kũhũrana na ũremi barabara-inĩ. Bũrũri-inĩ ũrĩa watwathire wa United Kingdom rĩ, magire kamera ici 1990s, ithuĩ nĩ hĩndĩ cioka 40 years later. Magĩa na kamera ici kwao nĩ mahotire kũnina mĩtino. Na ũngĩthiĩ kũrĩa UK, nĩ ũndũ wa kũhũthĩrwo gwa kamera ici rĩ, mĩtino nĩ nyihanyihĩte na njĩra nene mũno mũno mũno. Na by the way, rũraya gũthaka na traffic, no ũthake ta nĩ maitia maya mangĩ mũno, no ithĩnjia rĩa traffic gũtirĩ mũndũ wĩtigĩrĩte, nĩ maheagwo nginya tigiti getagwo ga ticket. Koguo gũkũ rĩu ũrĩheagwo na nĩ ga ticket tũraheo na njĩra nguhĩ andũ arĩa mwĩ rũraya. Aya, nĩ ndona kĩrĩa kĩratũma andũ a matatũ manegene. Ũngĩthiĩ bũrũri wa Australia, ngari ĩngĩka mahĩtia, ka SMS gokaga kũrĩ mwene ngari, ti ũrĩa uma nayo. Koguo we mwene ngari nĩwe ũkarengwo. Koguo nĩkĩo harona andũ a matatũ makiuga atĩrĩrĩ, nĩo megũthiĩ hathara mwene matatũ, tondũ ti ndereba ũratũmĩrwo message, ti ndereba ũrarĩha baĩni, nĩwe we ũrĩnjĩstĩirwo ngari na tiwe ũgũtwarithagia. Nonyita Australia, mahĩtia mathiaga message ya kũrĩha rĩ, ĩthiaga kũrĩ mwene ngari ũrĩa ũrĩnjĩstĩtwo ngari. Ta rĩu ngari ciaku, ngari ĩrĩa yaku KC kĩrĩa rĩ, ũgatũmĩrwo na rĩngĩ yuma na ndereba ũretwo Kamau. Nĩ ngũkĩmũhete rũtha, of course. Ĩyo ĩgũkorwo Nĩ ngari ĩhathara kũrĩ nĩ we. ngari yagĩrĩire kũrĩha fine kana nĩ ndereba? Nĩ ndereba, no uma na ngari. Tondũ ngari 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 ndĩrĩ mahĩtia. ĩtagĩtwaraga, na ngari ndĩtwaraga. Ngari ndĩrĩ hĩndĩ ĩngĩkorwo na mahĩtia, koguo by then nĩ ndereba nĩ agĩrĩirwo ndereba gũkua. agĩrĩirwo kũrĩha. Niĩ ndĩ ta mwene ngari ndĩrarĩhio nĩkĩ nawe ndereba nĩ ũira ngũhete? Tiga ũguo, rĩu nona mabũrũri marĩa mangĩ mekĩrĩte AI based cameras cirahota kũmenya nginya ũtekĩrĩte ũteohete taigue. Most recently, some jurisdiction, maya nĩ mabũrũri mangĩ, have introduced AI based cameras capable of detecting seat belt violations, mobile phone use while driving, nginya kamenya yani kũrĩũka ũrĩa tũgũthia thianga. Hau nĩho tũrorete. Ona arĩa mathiaga magĩkaga mĩtugo mĩũru no ngari-inĩ. Tũrerwo atĩrĩrĩ, Nanyita- andũ marĩa maraiguithanĩirio kana marahĩtũkirio, nĩ kũratuĩkire nĩ gũthondekwo kamĩtĩ ya andũ anana ĩrĩa ĩgũtongoria mĩario ya ũiguano wa mbere ya ithurano gatagatĩ ka ODM na UDA. Kamĩtĩ ĩyo ĩgũtongorio nĩ mũndũ ũretwo Nicodemus Bore wa UDA na Oduor Ogwen wa ODM. President nĩ araugire mena ciringi bilioni 2 cia kũrĩha hathara kũrĩ andũ arĩa makuire kana matihirio hĩndĩ ya maandamano marĩa manakorwo Kenya kuma mwaka wa 2017. Twĩ hamwe nginya hau? Ĩĩ, 2017. Koguo hena Ndona. bilioni 2 na nĩ monete nũ nau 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 ũbatiĩ kũneo thendi icio. Nĩ kũratuĩkire IPOA nĩ ĩrutĩte wĩra wayo, nĩ ĩhotete gũtindĩka macira 820 makoniĩ borithi arĩa makĩrũkaga watho. Na gwatuĩka atĩrĩrĩ, maafisa 49 Nĩ maoirwo makinya ma kĩwatho maabisa a borithi. President nĩ araugire atĩrĩrĩ, tondũ irarĩ point 10, nĩ araugire andũ arĩa maranegena nĩ ũndũ wa ũrĩa point ici kana maũndũ maya marathiĩ magĩkinyanagĩrio rĩ, mahorere tondũ tio ma supervisor a mũbango ũyũ. No president atanaikara thĩ rĩ, nĩ haragĩire kandurama ka mũthemba, ndiũ kana nĩ tũrakonire hĩndĩ ĩrĩa chairman wa UDA na nowe governor wa Embu Cecily Mbarire ararũgamire, president akĩaria, arauga na kaũndũ arenda kuga. Nĩ ũronire kĩrĩa kau Mbarire ta magĩkararania na president? Ndinakona kau karathire atia kau kapati kau gamberire ndinakona. Ũhoro wĩgiĩ two-third gender principle. Mbarire araugire ũhoro wa ũyũ watho ũyũ wa two-third. Araugire atia? Yarakiuga warĩrĩrio na wĩkĩrwo hau, ũkorwo ipata ya maũndũ marĩa makwarĩrĩrio. Yeni na ni hakwa ndĩronire Mbarire e mũndũ wĩna mũrũgamo na mũndũ wĩna passion ya ũhoro wĩgiĩ gender. Ni hakwa ndingiuga atĩ nĩ gĩtĩo atararĩ. Ona nyonaga atĩrĩrĩ, thĩna ũhoro wa gender thĩna ũkagĩra rĩrĩ, ndũngĩbocia andũ gũthura a certain gender, but nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo na ũiganania wa gender ici cierĩ. Gũtirĩ gĩkoragwo atĩ wathiĩ metha ũrakora nĩ arũme atheri, kana ĩngĩ wathiĩ ũgakora nĩ atumia atheri. Nĩ hagĩrĩirwo gũkorwo na mũndũ wa mwena ũyũ ũngĩ. Nĩguo president arerire Mbarire ũndũ ũcio nĩ mũrore, ũndũ ũcio nĩ ũroretwo. Hakinya nĩ ũhoro wa waki wa manyũmba, nyũmba 260 nĩ ciakĩtwo. Hakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ mathoko, kwĩna thoko 450, thitima nĩyo nĩ ĩtambĩtio, fertilizer nĩ yagĩire raithi rĩu mũtimĩgũraga goro. Hena mũbango ũretwo wa Nyota ũteithĩtie makĩria ma anake 800 na airĩtu. Yani maũndũ nĩ mekĩtwo maingĩ mũno kuma hĩndĩ ĩrĩa aya ODM na UDA manyitanire, kuma kwagĩa thirikari ĩno nyandandũku. No tondũ niĩ ti niĩ mwaria wao rĩ, wĩra witũ ti kũmuramura, tũkũmuramura nginya hau, kana atĩa? Na nĩ wakĩigua mararĩ ambunge 253 nĩguo arĩa mararĩ mũcemanio ũcio. Mbunge ĩkoragwo na mbunge igana? Mbunge ĩkoragwo na andũ 349. 349 ĩ Senate 67. 67 othe magoka 6 1 4 416. Moka andũ othe nĩ andũ 416, koguo gũkũ kũrarĩ andũ 253. Koguo nĩ igana matararĩ kuo, ũngĩ minus Nĩ 200 mekĩtwo. 3 11 minus 5 6 3 163. 163 nĩo matararĩ kuo. Arĩa mararĩ kuo nĩ arĩa aingĩ. Weheretie tondũ totara nginya nominated. Ũmenye nominated nĩ matiagĩrĩirwo gũkorwo me two night ya gũthurwo, ũkongerera 47 ya atumia, ũgacoka ũkongerera 12 akũnominatwo magoka 349. Tũthiĩ page 7 Njoroge nĩ ũndũ wa mathaa, na gũtirĩ mbeca ciũrĩte. Tĩ page kĩ? Page 7. Mũthenya wa ira tũgĩthoma ngathĩti rĩ, na ndaiguire president aria ũhoro ũcio, koguo nĩ atwĩroragĩra. Nĩ araugire atĩ magazeti ya leo inasema atĩ 50 billion. Duale minister wa ũgima wa mwĩrĩ arauga gũtirĩ ũndũ ta ũcio atamenya. Koguo ira nĩtũrathomire ndeto citarĩ ho, ndeto gũtarĩ kũringana nao. Rĩu ithuĩ tũthomaga ngathĩti Ĩ, ũrĩa ya ira yandĩkĩtwo. ĩraugĩte bilioni 50 nĩ ciũrĩte. Ũrĩa yandĩkĩtwo. Yes, ũrĩa ya ira nĩguo ĩraugĩte ya Nation. Ũmũthĩ o Nation ĩyo ĩno nĩ yandĩka atĩ no money was lost. Nĩ Duale ũroiga. Ũhoro wa kũra kwa mbeca ici Njoroge ũraumĩte kũ? Tondũ tini nawe. Nĩ ndarigwo. Ũraumĩte atĩ warigwo. Tondũ rĩrĩ ũndũ ũrandĩkĩtwo atĩ nĩ mũthũrimi wa mathabu waigire atĩrĩrĩ Kamau. Atĩ kwĩna ciringi bilioni 50 ciĩkĩte atĩa? Ciũrĩte kana irĩhĩtwo na njĩra ĩtaramenyekana. Maratathi metio rĩ gũtirĩ. Arũmĩrĩra rĩ agakora aramĩetha no mĩrĩte. Kweli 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 kweli. No amĩone. Angĩmĩona. Mwarimu arauga atĩa? Mwarimu araiga atĩrĩrĩ, nĩ maracemanirie. No mwarimu nĩ aranegena. Mwarimu nĩ aranegena by the way. Mwarimu nĩ aranegena. Arauga atĩrĩ, marauga atĩrĩrĩ, marenda clarity nĩgetha kweherio thĩna wa rĩrĩ. Kwĩna ũhoro wa authorization process ndaihu kama wete mũndũ akĩenda gũthondekwo rĩ. Ĩ, ũragererio process, we wĩ mwarimũ, we wĩ ũ, wĩ ũ, ĩno maũndũ maingĩ ma Ciũria warimũ. nyingĩ ta cia hĩndĩ ya mũkoroni. Haya, tũgacoka tũkerwo atĩrĩrĩ, tũtiũĩ atĩrĩrĩ, mwarimũ agĩrĩire kũgunĩka na njĩra ĩhana atĩa, benefits nĩ irĩkũ, na ĩrĩa ĩrathererwo. Arabu we he kumwe mwarimu arathi akerwo SHA, gũkũ gũtirĩ SHA, gũkũ tũtigũkũrigita. Teachers are being turned away. Ona nĩ maroria nginya ũhoro wa rĩrĩa marenda gũthererwo nĩ ũhoro wa rĩrĩa arimũ, ũhoro wa group life cover Na horo wa last expense nginya mundu agikwirwo kana kindu ta kiu gũgũthiĩ atia. Ĩgũthiĩ rũraya. One onayo matirĩ marathererwo mũno. Ĩ mwarimu ũyũ ũronio wĩra. Ĩ intern kana Intern UT. rĩ, No we. one thĩna na kana no arware. Ĩĩ. We nĩ arakavwo nĩ kĩrĩa. No mwarimu ũrĩa ũratindĩka ũhoro ũyũ mũno rĩ, nĩ wega tuge rĩ, nĩ mwarimũ ũyũ wĩtagwo wa Kupet. Kupet matongoragio nĩ mũndũ wĩtagwo Akelo Misori nĩwe secretary general wao. Na mũnene wao etagwo Omboko Milema. Ĩĩ acio nĩo maratindĩkana na ũhoro ũyũ mũno wa Kupet. Na ndĩrona haha tũkona makĩria ma arimũ 400,000 arĩa marĩ thĩinĩ wa mũbango ũyũ wa SHA. Aya. Tũthiĩ page ke, tũthiĩ page Kenya mbegũ nĩ rĩrĩ. Njahĩko. Ngũne njahĩko ya thũra kũnyotio. Nĩguo nĩguo. Ndongoria ndwara hau ũrenda rĩu niĩ. Niĩ rĩu ndĩ wa kwĩrwo atĩrĩrĩ, tũthiĩ tũthiĩ. Tũthiĩ tũthiĩte. Page icio rũgama icio mau nĩ imenyithia. Ĩĩ macio nĩ maũndũ mao. Icio nĩ adverts tigũthoma. Ĩĩ. Tũthiĩ page 10. Page 10 nĩ honde. Kũratuĩka atĩrĩrĩ Kamau. Ona thirikari ĩkĩhũragwo rĩ, kwĩna andũ metagwo rogue developers. Acio nĩ ana Gĩkũyũ. Nĩ andũ arĩa maraka, nĩ andũ maraka mĩciĩ kana maraka gũkũ Nairobi. Ũiyaiyũ. Ũiyaiyũ gwaka akarĩhwo kĩrĩa arĩha rĩ, ta rĩu tige Kamau arĩha ũrenda gwaka 3 bedroom house. Ngaka ya inyanya. Ũgaka inyanya. Ũgacoka rĩ, ũkaiga atĩrĩrĩ maĩ makwa rĩ, nĩ ngũthondeka biodigester kana nĩ nguonereria siwa. Na tondũ siwa ndũngĩtĩkĩrio gũtwara siwa ũtagereire njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ, maĩ wetagĩrĩra ũtukũ, gĩko gĩake thĩ ũgakĩonereria bara. Maretwo rogue developers. Ta rĩu kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kĩrĩrĩcua rĩ, na nĩ gũkũ tũrĩ, nĩ na haha. He hĩndĩ mũndũ akĩte rũĩ-inĩ, rũĩ rwa Nairobi River. Nĩ gwathire na gũkĩmomorwo. But 7 years later, the same location, no igua haria hamomorirwo hindi iyo riu hakona nyumba ya ngoroba 3 na petrol station na nĩ gũthario yatharĩtio ĩrigwo ĩthario ũguo ĩrĩa yatharirio na ndikũigua hinya ngiuga nĩgetha Kamau atharĩirio nĩgetha Njoroge yake. So aikorwo wa mbere no igua tambe igue haha Kamau gwakĩte rĩ, thirikari yo kaiga ndakĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na hathario hathario piũ hamemendwo. Thutha wa mĩaka 3 rĩ hakwo nĩ Njoroge. Haya igue maraka na tondũ maraka gũtirĩ kũndũ gwa gũtwara gĩko, mationanĩtie gĩko kĩrathiĩ kũ, mationanĩtie siwa ĩrĩkaga atĩa, mationanĩtie andũ acio marĩgeragĩra kũ, mationanĩtie ona nginya kũngĩgĩa na mũtino kana ona kũgĩe kũndũ ya evacuation gũtirĩ kũndũ andũ mangĩgera. Ta thiĩ kũndũ kũretwo Parklands. Parklands ndakuona harĩa Limuru Road gwakirwo gũkĩhinganio njĩra ciothe cia maĩ. Ingĩra Kĩrĩnyaga Road ĩno makanika marakuirwo nĩ rũĩ. Thiĩ Thika Road kũu guothe kũratuĩka nginya gĩko nĩ ithuĩ tũraita gĩko gĩkathinga mĩtaro. Njoroge tiga ũguo ona nginya gwa njĩra nginya gũkũ Kĩrĩrĩcua rũĩ nĩ rwahingirwo. Yes. Rũĩ rũtirĩ rwa gũtũra gũtwara maĩ. Mũtikambure mbura. Mbura ndĩrĩ na mahĩtia ĩkĩte nĩ inyuĩ andũ mũhĩtĩtie. Na reke twĩte gĩciko gĩciko. Andũ nĩo mahĩtĩtie mũgaka njĩra-inĩ cia maĩ na angĩ gũita gĩko gĩgathinga mĩtaro. Ndũngĩaka nyũmba ũtoĩ gĩko kĩrathiĩ kũ, maĩ ma stormwater nĩ maĩ ma mbura. Yes, magathiĩ kũ, makoima atĩa? Nona mabũrũri marĩa mangĩ makoragwo mathondekete wega atĩrĩrĩ, maĩ mathiaga na bara. Ĩni gĩko maĩ ma stormwater rĩ building-inĩ rĩ magacokio bara macokio bara rĩ kũrĩa kũinamĩte rĩ gũgekĩrwo nĩ kũrĩ bombo na pump cia gũtwara maĩ mau. Kũrĩa gũthiĩte na mbere piũ Kamau rĩ makĩte demu cia gũstore maĩ mau nĩ ũndũ wa rũciũ rũngĩ. Ta rĩu gũkũ gwitũ rĩ kũrĩa kũndũ kũretwo gũkũ tũronire mũthũngũ na gatarũ industrial area hena handũ hena gĩtakataka njũru mũno gĩko kĩũru Njoroge ũngĩgerera hau mũnungo tu nĩ wa kũrwaria na mwene kĩganda kĩ hau ageretie kwĩrwo eherie neheragia gĩko kĩ yani. Haya igwe gathĩna kage Kamau Sai Road ĩretwo Sai Road Nairobi's industrial area nĩho tũronire mũthũngũ agĩtwarithia gatarũ. Igwe hena kathĩna kage Kamau ithuĩ a Kenya rĩ tũtiendaga kũgerera njĩra iria ciagĩrĩire. Ta igue a spot check across several Nairobi neighborhoods this week suggests that the crackdown may have been uneven. Nona guoka kũrĩa gwakĩtwo ũru rĩ, arĩa makĩte nyũmba tũru nĩo maratharĩrio. Mũndũ akĩte nyũmba nene ona akĩte ũrĩa gũtagĩrĩire ndĩrorio. Na njĩra nguhĩ rĩ, watho Kenya nĩ wa Nĩ wa mũthĩni. Nĩ wa mũthĩni. Itonga itihutagio. Yes, yes. Something is hena handũ haronania. Ta rĩu he gĩtonga gĩakĩte industrial area kĩhingĩte njĩra ya maĩ Taigua na gĩko- na ndoragio nĩ mũndũ. Taigua na gĩthũngũ. Nĩwe Kenya. While many informal settlements were cleared, informal nĩ Icagi ikĩmomorwo. Several commercial developments appear to have escaped demolition. Nyũmba nene cia biacara rĩ itiahutirio cia itonga. In some areas, new structures have been erected on land previously identified as riparian. Ũrĩa ũkũgwetete. Ũrĩa ũkugĩte. Nona industrial area he mũndũ ũhingĩte njĩra ya maĩ na ndoragio nĩ mũndũ, nĩwe warehire wĩyathi ũyũ twĩ naguo. Aikaraga ũrĩa kwenda industrial area, akahinga njĩra, no maĩ me hinya wamo. Ĩno kama kũrĩ andũ mena impunity gũkũ Nairobi, akamenya atĩrĩrĩ, akamenya atĩrĩrĩ, ngũthiĩ njake handũ, ngũthiĩ njake handũ horu ĩtiguo, nĩgetha wakamũira thirikari yũkĩte kũmomora rĩ, ngoro ndarĩ mbia. One ĩni umatadu kwanja he andũ Tarĩu ũngiuga tarĩu mũgwĩka ũngĩthiĩ woe atĩa? Ũthiĩ wĩgwatĩre rũĩ rwa Nairobi kũu kũratharanio ta kũu mũkuru rĩ, wake nyũmba ta mabati rĩ, wake nyũmba ta 50 rĩ, kanyũmba kamwe nĩ mbia cigana? Kanyũmba kamwe ndũngĩkorwo ithano ithano. Ithano ithano, na nĩ tũnyamũ 50. Icio nĩ 250,000. Mĩaka ĩrĩ wakamũira, tarĩu nona mwaka ũyũ tene rĩ, gũtiroragio tondũ kũratuĩka ũkũhũthĩrwo gĩciaca. Rĩu nĩ mũndũ athiaga gaka mwaka ũyũ wa gĩciaca, no ũyũ ũngĩ mĩaka ĩrĩa gũkorwo ta njĩra ĩgũkorwo thũkũma mbia cigana? Thũkũmĩte mbeca njega mũno, tondũ o mweri 250 rĩ, mĩeri 10 nĩ 2.5. Koguo nĩwona mwaka ĩna mita ithatũ. Ithano. Mĩaka ĩrĩ nĩ mita ithano. One no reke ngwĩre, Njoroge, ngwĩre kaũndũ na ũnjĩtĩkie. Ndũngĩka ũguo ũtanyitĩrĩirwo nĩ gĩoko kĩna hinya. Ĩni tiguo kũroria atĩrĩrĩ, there is cross growing concern about unchecked development. No agirie kũmarora, no agirie gũka gwĩka rĩrĩ andũ a kanjũ, tondũ nĩ mokaga na nĩ njũĩ nĩguo mũndũ wothe wanaka nĩ oĩ kanjũ ndĩrĩ itherũ rĩ, gũkũ kwaga kũrorwo nĩkĩ? Kũhutagio kwa arĩa matarĩ kanyamũ. Ta rĩu Kiambu ndũngĩthiĩ gwaka ũrĩa ũrenda tondũ kanjũ ĩ hau. Gũkũ Nairobi kagũtarĩ kanjũ. Nĩ ungumania ũrĩa wĩkuo. Tũthi page 23 karatathi, no nĩ ithuĩ No, no na tũrehũra. Ithuĩ bado ona ithuĩ rĩ, tũtige tũtirĩ kuga atĩ Ngai nĩ arauria mbura ngakĩ, nĩ sisi wenyewe. By the way, Page he ũndũ waiga 23 he ũndũ wagweta Mũrang'a. wa bata mũno, ona ithuĩ Kamau rĩ, tũtirĩ handabu, tũtirĩ mĩtugo mĩega, tũtirĩ kũrũmĩrĩra watho. Nĩ ithuĩ tũrathũkia bũrũri. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa wahinga rũĩ, wahingĩrĩria rũĩ ũgĩaka rĩ, mbura ya irore cia maĩ makagera kũ? Ũrĩ wona nyamũ ciumĩte mũtitũ igoka gũita gĩko kana igoka gwaka thingo? No kwanja angĩkorwo nyamũ ihandabu mũno cikaraga wega mũno kũrĩa. No angĩkorwo andũ aya a enforcement maroka akaingata athĩni, itonga igatigwo hau rĩ, so then still selection ĩno ya watho rĩ, ĩno ĩtagwo tũmĩte selection ya watho rĩ, ona no ĩratũma andũ marege kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ tũthi Mũrang'a, page 23, ndeto cia maĩ. Ehe, Mũrang'a nĩ Na tũtweka. andũ a Mũrang'a marauga, "Keep politics out of water dispute." Mũrang'a nĩ gũkoretwo na ciaca ĩte njega ya ũhoro wa maĩ. Na nĩ njiguaga nĩ kũrĩ kambuni cia maĩ Mũrang'a, eh? Nĩ njiguaga nĩ Hena kũrĩ, eh. Mũswasco na Mũwasco. Na ndimenya nĩkĩ kĩrehaga thĩna kĩgiĩ kambuni icio cierĩ. Nĩ ũhoro wĩgiĩ ũtambia wa maĩ, nĩ ũgũtambia nako nĩ nako, eh? Na rĩu kũratuĩka Mũrang'a nĩ kũretwo ciaca njũru mũno wacirebu rĩ, kwĩna mũingĩ nĩ ũraheana mawoni ira tũrarĩtie ndeto ĩno na mũndũ ũgwĩtwo Thuo wa Wokabi ũhoro wĩgiĩ maũndũ maya ma maĩ. President William Ruto nĩ erire Mũwasco nĩyo ĩna mandate ya kũtwara maĩ matũra-inĩ ma Maragwa. Twĩ hamwe? Ĩĩ. Some stakeholders argue that Maragua, located in southern Murang'a, should be served by Murang'a South Water and Sanitation Company, Moswasco. However, many residents say they are satisfied with the services provided by Muwasco. Andũ aingĩ marauga marenda ũtungata wa Muwasco, ti wa Moswasco. Muwasco marenda. Muwasco. Rĩu kwanjĩtie ciaca njũru mũno ya andũ a Murang'a North na Murang'a South. Muwasco rĩ, nĩ hotete gũconnectĩra andũ makĩria ma 3,000, mĩciĩ 3,000 maĩ, na kwa mĩaka 2 mĩthiru makahota kũhe makĩria ma andũ 30,000 maĩ. Kuma ĩrĩa maheirwo demu marũgamĩrĩre demu ya Maragwa. One koguo andũ marenda Muwasco ĩthiĩ na mbe. Rĩu kũrehetwo ciaca njũru mũno cia Murang'a ya rũgongo na Murang'a ya kĩanda. No rĩu nĩkĩo andũ marauga atĩrĩrĩ, "Keep politics out of water." Niĩ ndĩ ta mũikari, na niĩ ndirĩ mũikari wa Murang'a rĩ, ingĩkorwo ndĩ mũikari wa Murang'a ngĩraiga atĩrĩ, niĩ ndirenda kũmenya kana nĩ Mswasco kana nĩ Muwasco, kĩrĩa ina bata nakĩo nĩ kĩ? Nĩ maĩ. Ciaca nĩ ciehe. Ciaca ciehere, no andũ nĩ marauga atĩrĩrĩ, Muwasco nĩwe ũramahe maĩ, nĩwe marenda. Yeah. Nĩ ahotete, nĩ onanĩtie ũhoti wa gũtambia maĩ mũno kũrĩa Murang'a. Haya. Koguo andũ a ciaca mweherere ciaca cia gũthiĩ kũgayania andũ a Murang'a atĩ south na north. Reke tũthomithie andũ ũhoro wa Nairobi. He agreement ĩrĩa ĩkĩrirwo gatagatĩ ka thirikari ya nĩ thirikari nene na ya Sakaja, eh? Nĩ kumbe mbeca icio nĩ ikũneanwo na nĩ maracemanirie mũcemanio wa mbere wa kwarĩrĩria ũrĩa mekũruta wĩra ũcio wa gũthondeka Nairobi. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, ciringi ici bilioni 80 partnership rĩ, nĩ ikwanjia kũrutithio wĩra, na mũcemanio wa mbere nĩ ũracemanio mũthenya wa ira, na mũcemanio wa mbere ũraririe ũhoro wa maũndũ marĩa tũraria ũhoro wamo, ũhoro wa kũnina thĩna wa maĩ, thĩna wa gĩko, na thĩna wa ũkũria gũkũ Nairobi. Na mambe Njoroge, mambe mahũthĩre kĩndũ gĩgwĩtwo kĩhoto. Makĩhutia mũthĩni rĩ, ona gĩtonga gĩke atĩa? Na makenjia bilioni ici ite maririkane kũrĩa andũ kũrĩa andũ matũraga makayaga Nairobi matarĩhirwo mbia kũnga nona kũngania takataka tene ithe gũtirĩ andũ monganirie takataka na matirĩ marĩhwo. Mamĩrore. Mamĩrore. Ndiũ kana ĩyo nĩyo agenda yao. Agenda yao rĩ? Ndiũ kana ĩyo kũrĩha mathirĩ nĩ part ya bilioni ici 80. Ndiũĩ. Ndiaiguire kwerwo ũguo. Ĩĩ, no nĩ yagĩrĩire gũkorwo ho. No kũratuĩka atĩrĩrĩ, ĩretwo Nairobi Rising Transformation Plan. Atĩ nĩ megũka magĩtũthomithagia na Gĩthũngũ, Gĩthweri na Sheng. Gũthomithio kĩ? Ĩyo wĩra ũyũ makwanji kũruta. Nĩ marute wĩra, nĩ matige rĩrĩ. Ciĩtagwo ndũ. Akenya marenda nona Kamau. Maũndũ mamwe ona tiga igomba gũtwĩra, reke tuone. Wanyita? Aca, nĩ kũroka campaign Njoroge, no nginya tũthomithio, ĩretwo Nairobi Rising Civic Campaign, a city branding initiative. Aca, Kamau, tarĩu nona ũngĩthiĩ, tarĩu tũngĩanjia kuona mĩtaro yanjia gũthingũrwo, twanjie kuona kwanjia gũkwo pavements, twanjie kuona wĩra kũrutwo rĩ, tũtirandi gũthomithio. Na good, nĩ ndanyita ũrĩa ũrauga. Ũratwĩra atĩrĩrĩ na njĩra nguhĩ Njoroge, andũ marenda kuona maendeleo ti slogan. Icio tigana nacio, icio Andũ matirĩ na time ya maslogan. Tarĩu maintenance ya barabara, nona tũ barabara gũkũ Nairobi. Nairobi gũtiagĩrĩire gũkorwo handũ andũ mũndũ arakinya ndoro. Nĩguo. It is shameful atĩ Nairobi no ũkore handũ hena ndoro. No ta igũrũ karũgano hau kĩanda rwa kũrĩa Meru. Kũrĩa Meru kwa Jamhuri Mwongera mwana Unte, Mheshimiwa Mgongo, na rafiki yangu Linus Kiogora. Rĩu siasa cia Meru cia gũcaria gĩtĩ kĩa gavana 2027 rĩ, nĩ kĩanjĩtie kuoya mwerekero ũngĩ. Ũrĩkũ? Tondũ kũratuĩka atĩrĩ, the contest intensified after former Agriculture Cabinet Secretary Mithika Linturi declared his interest in the seat, reigniting debate over his role in Miss Mwangaza's impeachment. Atĩ ũrĩa warĩ minister wa Agriculture Mithika Linturi, na arĩ senator wa Meru, githĩ tiguo? Nĩ araugire nĩ arenda gĩtĩ gĩkĩ. No rĩu hĩndĩ araugire Kĩa nĩ arenda gavana. gĩtĩ rĩ, kũranjia kwĩrwo atĩrĩrĩ, we ona he handũ wanyitire itemi, kũhagũrwo kwao. Gwaka wĩra Mwangaza. Tiga ũguo rĩu ona ũhoro ndũgũthirĩra hau. Kamau. Ona tũragĩthomire ngathĩti ya Njoroge kono ũririkane. Kũndũ Linturi augire atĩ nĩ atongoririe gwetha milioni igana rĩmwe. Ciringi milioni igana rĩmwe. Iria ĩti ngathĩti ĩugĩte. Atĩ iria ciahũthĩkire kũhagũra Kawĩra Mwangaza. Rĩu tiga ũguo, his bid has also revived scrutiny. Over the fake fertilizer scandal. Rĩu nĩ arorio ciũria, na ũndũ ũcio nĩ warahũra ngomi cia fertilizer. Ciarahũka na- Ngomi cia fertilizer nĩ ciarahũka, tondũ gwĩka fertilizer gũtuĩkaga arehire gatarĩ. Gatarĩ kega. No, no he ũndũ ũramakirie Njoroge, he kaũndũ ndĩronire. Ũria. Ndĩronire Kawĩra Mwangaza mbica, ndikana nĩ ciama, mena Linturi. Ndikana nĩ ũronete mbica icio handũ? Ndĩronire. Ndĩrarigwo kana nĩ ciama kana ti ciama. Nĩ ciama, ti mbica cia kũheneria. Mũndũ akiuga atĩa nĩ akũhagũrire, nĩ atongoririe ũcoke mũcemani? Nĩ tũkũmenya ndeto, nĩ tũkũmenya ũrĩa kũrĩthiĩ, na rĩmwe no ũrore atĩrĩrĩ, Kamau ta rĩu rĩ, reke ngwĩre, no njũke gwaku ngũ invite-ĩte, no request gũka gwaku. Rĩu no twende kũmenya kana rĩrĩ, Kawĩra Nĩ Mwangaza Mwangaza rĩ, wametĩte. wametĩte moke gwake, Kana nĩo kana nĩo mara- maigire atĩ nĩ tũkwenda gũka gũgũcerera. No rĩrĩ kwaria ma, ĩ ma ĩrĩa ĩtagwo ma, Kawĩra Mwangaza e ngoro nene na ngoro njega. Ũgacemania na mũndũ na nĩ hĩndĩ auga atĩ nĩwe ũroete mbeca cia gũkũhagũra. Haya, Ũcio nĩ mũtongoria wĩna ngoro rĩu nene gĩthurano mũno. gĩkĩ kĩa Meru tondũ nĩ tũgũkĩrũmĩrĩra mũno. Meru nĩ itũ. Meru mũrĩ aitũ. Of course. Meru kũratuĩka atĩrĩrĩ, Linturi akoragwo na kĩama, nĩwe the national, nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo na rĩrĩ. The national aretwo nĩwe the national organizing secretary wa kĩama kĩa DCP. National organizing secretary. No gĩtĩ kĩu kĩa gavana wa Meru kĩna mũndũ ũngĩ. Ĩĩ, nĩ he mũndũ ũngĩ ũretwo Peter Munya. Peter Munya first governor. Na ona ũrĩa no arenda. Ona ũyũ wĩkuo. Ĩĩ, na ona Miss Mwangaza no arenda. One. Ona ngoni ahagũrirwo rĩ no arenda. Ona ũyũ wĩkuo mũtũma rĩ. Nĩwe nĩ aretũma. Kũruta wĩra. Ndĩrona ke no ende gũgĩthurwo. Na kũratuĩka atĩ, ona ũrĩa warĩ gavana hau kabere Keretu Murungi, ona Peter Munya, othe nĩ metĩkĩrire atĩ nĩ manyitĩrĩte itemi kũhagũrwo gwa Kawĩra Mwangaza. Tambe tũigue andũ arĩa marenda gĩtĩ kĩa gavana. Wa mbere nĩ Kawĩra Mwangaza nĩ arenda gũcoka. Mũndũ ũgwĩtwo Linturi nĩ arenda. Mundu ugwitwo Munya ni arenda. Mundu ugwitwo Mtuma uyu wikuo ni arenda. Mutuma. Kwina ahuri angi aria biacara itutara maretwo muretwo Godfrey Mwika na Kinoti Marete. Kinoti Marete ndona ta ngumumenya. Kinoti Marete ri. Haya, Marete ni ararugama Meru. Kinoti Marete. Kinoti Marete. Ni ndamuona Marete. Marete ni ndamuona ni. Kinoti Marete ni ndamuona ni arenda giti kia Meru Marete. Haya. No atiriri. No riri. Mundu gwitwo Kaira Mwangaza ni araiga atiriri. 2027. Ni akahuthira giti gia 2027 gwetha kura. Aria mamuhagurire ri kumonia kanyoni wa ngethe. Ngoria kiuria. Yes. Na ndioe. Mundu anahagurwo no arugame. Riu no igua ni athiite cira-ini. Mundu impeach. Hau niho haritu, hau niho haritu. Mundu muhagure ri no arugame. That's hena kiria, hena riri. Hena tunyamu twitagwo riri, twitaga na turia twitara githungu tuthurubi atiriri. You are innocent until proven guilty. But you see now the problem ki watho ri kuringanaga na wakiri uria ukuria ara e mwena uriku. Ni turi wakiri wa IBC. Ni turi andu IBC. Andu IBC ta tuthererie iha tondu ni turatukanirwo. Mundu muhagure no arugame giti gioteti Kenya. IBC please tuteithie nigetha riri ona ithuĩ rĩrĩa tũkwaria haha tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa tũrauga Njoroge nĩ mũkahĩtũkia mũndũ mũhagũre kũrũgama kana nĩ tũria IBC IBC nĩ mũkahĩtũkia mũndũ mũhagũre kũrũgama. Haya kĩũria kĩngĩ hĩndĩ Martha Koome na nĩ akuĩtagwo akiuga aigire wahagũrwo nĩ wahagũrwo. Martha Koome thĩtio mũcithania mũnene wahagũrwo nĩ wahagũrwo. Rĩu rĩ AIBC ĩngĩkũhĩtũkia nĩ tũkwenda tũmenye nĩgetha rĩrĩ tweheri confusion ciĩho ona andũ makĩnjia raini rĩ mamenye mũrenjia raini atĩa. Mũndũ mũhagũre rĩ no arũgame. Njoroge tũtware safari rarĩ. Safari rarĩ iranjĩrĩria mũthenya wa rũciũ na nĩwe ũgũtũkua. Niĩ naiguĩte speed niĩ ndĩtigire by the way nĩ ũteng'eragia ngari. Of course ĩni. Niĩ ndingĩhota nĩ ndĩguoya. Niĩ ndithiaga thĩ wa nĩ ndĩguoya wa speed. Na rĩu ũgũcemania na kamera icio ciĩ barabara itirĩ na itherũ. Ũkũnyitwo wenda gũteng'era thiĩ safari rarĩ. Rĩu rĩ safari rarĩ nĩ iranjĩrĩria mũthenya wa rũciũ kana macindano ma safari rarĩ no kĩrĩa mageka rĩ tene maranjagia haha Kasarani riu mangĩanjia ũmũthĩ gũka Kasarani getha twĩkĩrwo mĩnyonyo ĩrĩa ya haha ũguo shakedown nona haha Kasarani ya shakedown riu gũtirĩ na shakedown tũkanjĩrĩria rũciũ kũrĩa Naivasha harĩa hakuhĩ na prisons nĩ tũrerirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ niwe ĩtagwo atĩa niwe tũrarĩ na PS wa mathako atĩ makanjĩrĩria rũciũ. Aya nĩ ndereba atandatũ a Kenya aya ũrona haha kwĩna Karan Patel kwĩna Akif Virani, Jasmine Chana, Saman Vohra, Hazma Anwar na Isa Amwari. Aya nĩ amwe a Kenya arĩa magakorwo magĩtwarithia ngari icio cia safari rally. Kĩndũ kĩrĩa ingĩenda mũndũ ambe amenye ũhoro wa safari rally rĩ, safari rally kĩrĩa gĩkoragwo na kĩrĩa mũno nĩ ngari ĩrĩa mũndũ aratwarithia aranavigĩtwo nũ na ũkarora mũthemba wa ngari. Ngari nĩ imataga mũno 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 na ĩno nĩ rally ĩmwe ĩkoragwo ya World Rally Series na no regi ĩno ya safari rally ĩkoragwo Kenya. Koguo kĩrĩa mũndũ ekaga nĩ gũthiĩ akĩheagwo points. Nĩguo. Na nĩ kaũndũ kega na rita rĩmwe marakora kwĩna ndoro. Rĩrĩa nginya kũmwe nĩ kwageragia gũitwo maĩ tondũ gũtiaurĩte. Rĩu rita rĩrĩ rĩu nĩ ndoro. Kwanja ndika nĩ ũrona gasafari rally goka kaunĩte kona handũ gakamũikĩria ndoro. Andũ megũkena mũno nĩ ũhoro ũcio. Arabu ũndũ ũngĩ a Kenya nĩ moete nĩ mamĩtuaga tarĩ rĩrĩ a part of kwĩna nĩ kũrĩ Vasha culture. Vasha culture. Na Kamau agĩkorwo nĩ wakĩrũmagĩrĩra safari rally to kĩririkane maũndũ maingĩ mũno tene andũ mĩciogeragĩra nginya na gũkũ rĩu cithiaga mwena wa Naivasha na rĩu culture ĩyo rĩ kwĩ andũ matwaragwo kuo nĩ kaũndũ gathondeketwo nĩ korwo na kĩndũ gĩa rĩrĩ nĩ kũrĩ nginya village na kũrĩ andũ metagĩrĩra tu hĩndĩ ya kuonania wendo magatwarwo kũ magathiĩ Naivasha magatwarwo Naivasha. No we no ũkĩririkane safari rally hĩndĩ ya Shakameta hĩndĩ ya Patrick Njiro hĩndĩ no maririkane nĩ weroragĩra ĩni mũno mũno ndaciĩroragĩra safari rally yarĩ kĩndũ kĩega ĩ ona he mũndũ wanjĩra nĩ ararikana Njiro na Shakameta. Twĩ mweri wa kĩ twĩ mweri wa ĩtatũ tene yokaga hĩndĩ ya Easter-inĩ we mweri wa ĩtatũ koguo waigua atĩ nĩ gũthiagwo andũ kuonania maũndũ ma wendo ĩni koguo Dithemba nĩ tũgakorwo na nĩwe waiga ti niĩ no kĩmetire safari rally babies. Nĩ kĩũria ndoria ti kuga he kuga na he kũũria nĩ kũũria woria. Andũ arĩa magagĩthiĩ rally mwagĩthiĩ kũu mũkĩmenyerere na mũkene No makanjia rucio nginya na riu kindu kingi kiega, the best side of it, andu aria makoragwo na mikawa Naivasha, aria makoragwo na biacara Naivasha, ni kahinda kahua kao ni keruhaga hindi gakuona mbeca. Ni kahua, ni kahua ni gekwiruha. Thengia. Tũgĩcokereria tũkũmũramũra ngathĩti ya The Standard thutha ũcio ĩmwe kwa ĩmwe nginya Gĩthũngũri, tũgũkorwo na Mheshimiwa Gathoni wa Mũcomba. Asante Kamau. Citizen Duka inawatakia Ramadhan Mubarak. Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu, zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, the home of discount. Muikari wa Kangundo Road, Kamuru, Joska na matora maria marigicĩirie, ndeto njega nĩyo ĩno. Rĩu shopping yaku ũrĩmĩkaga o hau hakuhĩ thĩinĩ wa K26 Mall. K26 Mall kwĩna supermarket ya kĩrĩu ya Mathai, chemist, mĩkawa, beauty palace, nduka cia thimũ na indo ingĩ nyingĩ. Oho kũrĩ na thoko ya mama mboga ya kwendia indo ciothe cia thoko. Ndũkaurĩrwo nĩ mbura kana ũhĩe nĩ riũa ũgĩthiĩ thoko. Ũka K26 Mall ũgũre indo na bei bacĩrĩre ta rĩu twĩna offers. Ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ 0738 047 028 kana ũtũcerere K26 Mall, Mathai Supermarket. Kila kitu kila siku. Mũrĩmi wa kahũa, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kũramata magetha maku ma kahũa nĩgetha ũkagĩa na magetha maingĩ mwaka-inĩ. Amu mbura yambĩrĩria kura, mũrimũ wa coffee berry disease kana CBD nĩrĩo wambagĩrĩria gũtharĩkĩra kahũa na gũgathũkia. Agvanta 500 SC kuma Farmfix Africa Limited nĩ ndawa ya kũhũrana na CBD. Ambĩrĩria gũtũmĩra Agvanta o tene kĩro kĩoma. Agvanta nĩĩronekana Agrovet nĩwe gũkuhĩrĩirie. Kahawa bora na Agvanta. At Zetech University, we equip you with global skills to thrive in today's and tomorrow's job market. Choose from market-driven programs in law, data science, computer science, nursing, software engineering, education, business, hospitality, media, IT, and international relations. Experience vibrant student life and ultra-modern facilities. Learn from expert faculty committed to your success. Grow beyond the classroom. Call our admissions consultants and join our May 2026 intake. Zetech University, inventing the future. Haya, Kamau, kĩũria kĩu kĩa impeachment rĩ, nĩ kĩũria gĩkoragwo kĩ emotional, tondũ kũringanaga na mũndũ arasupport ũ kana mũndũ e mwena ũrĩkũ, no tareke tũigue watho ũrauga atĩa. Because watho wĩ bata, tũrore constitution ĩrauga atĩa. The Constitution of Kenya dictates that a person impeached and removed from office violating whatever the Code of Conduct Chapter 6 is permanently barred from holding any office, any other state or public office. And this applies to the president, deputy president, governors and other state officers. Nanyita? Ha, ika koria atiriri, what is permanent disqualification? Ni an impeachment upheld by the Senate for president and DP or county assembly for and Senate for governor. Effectively disqualifies the individual from future elective or appointive public office. But hena kindu legal redress. An impeached person can only regain eligibility if they successfully challenge and overturn the impeachment in a court of law. Good. O uguo noguo gũkuĩte rĩtagarũrĩte ũrĩa impeached mũndũ mũhagũre nĩ mũhagũre nginya igoti rĩkauga ti mũhagũre, ti mũhagũre. Tũthiĩ ngathĩti ya The Standard tondũ wĩra witũ nĩ kũmuramura ngathĩti, coke tũrehe ageni wa gĩthĩnji. Haya, rĩu rĩ hena gathĩna, thirikari ĩrarĩ na guoya andũ mahota kũng'athĩria shares cia IPO, nĩguo ngathĩti ĩno ĩratwĩra. Ĩgĩtĩkĩra mũganda agũre nyingĩ, ĩrenderia mũganda 20% stake, na 20% stake ĩno rĩ nĩ ĩraheire Uganda National Oil Company hinya mũingĩ mũno, Tondũ nĩ rĩkoragwo na itĩ igĩrĩ harĩa metha-inĩ, bodi-inĩ, bodi-inĩ. Itĩ icio igĩrĩ nĩ ikoragwo na kĩndũ gĩtagwo veto power, nĩ marĩkoragwo na hinya wa kũgarũra ũrĩa gwahĩtũkio. Veto power. Veto power nĩ kuga no tũgarũre, no muge ũndũ tuge nĩ twarega. Nĩ twarega, no tũregane na ũndũ Veto ũcio. power over the appointment of KPC's chief executive. Ũhoro wĩgiĩ mũrũgamĩrĩri wa Kenya Pipeline and pipeline tariffs na marĩhi. Mũganda na ugeca marĩhi mau matigũthiĩ ũguo na gũthiĩ ũguo. Mũganda tũramũneire shares nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tũretigagĩra ciahota kũng'athĩrio. Tũgacoka rĩu kũratuĩka nĩ wĩyathi wa bũrũri tũraneanire. Tũraneanire hinya witũ. Na tũraneanire rĩrĩ mbembe rĩ, nona mbembe itũ ngoro. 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 Nĩgetha rĩrĩ ũndũ ũyũ ndũkagwe kĩũteti. Haya, ĩyo nĩ ngathĩti ya The Standard yeka atĩa? Yandĩka ndeto icio Njoroge. Ta nĩ tũthiĩ page 2 tuone rĩu nĩ hĩndĩ marathingũra mĩtaro. Wone gĩko kĩ haha, ũnjĩre kana ũyũ ti wũirũ kana nĩ nakũ. Neno nĩ kambuni ya China Road and Bridge Corporation, page 2 mbica. Ĩno nĩ drainage system harĩa rĩrĩ barabara ya Mombasa Road. Rĩu nĩ hĩndĩ marathingũra. Wĩra ũngĩarutĩtwo tene. Rĩu nĩ hĩndĩ gĩko kĩra ona gũtuĩka nĩ hakĩrĩ kĩrĩa kĩragĩũkire na mbura ĩno. No wega nĩ mareka kaũndũ kega nĩ ũndũ wa rũciũ. Mwĩroreri nĩ hĩndĩ mĩtaro Nairobi ĩrathingũrwo. Thutha wa andũ 49 gũkua. Na thutha wa kwĩrwo atĩ nĩ gũkura mbura nene tũkĩaga kwĩbanga. Ndeto cia NTSA nĩ twaria mũno, No tũcikare ho hanini, no tũcikare hanini tondũ motorists nĩ marathitanga na ndĩrona ta thirikari ĩtuĩte itua already atĩ ũhoro ũcio nĩ ũgũthiĩ na mbere. Onaga nĩ ũranjĩrĩirio irai. Wanjĩra nĩ ũranjĩrĩirio i. Ũhoro nĩ wambĩrĩirie andũ nĩ mararĩha tũbaĩni. Wona wakĩria thibindi ya kĩrĩa rĩ na 16 to 20 kilometers per hour ũrĩhũragwo fine ya 10,000. Wona wakĩria na 11 to 15 per hour ũrĩhũragwo 3,000. Ya koguo kũrathiĩ na ũrĩa wakĩria speed ĩrĩa ngari ĩngĩkagĩa mũtino wage kwĩkĩra ũkorwo ndũrĩ na life saver nĩ 3,000. Ũngĩthiĩ page 4 ũngĩrũgamio nĩ mũthigari wĩna uniform ũrege nĩ 5,000 kana nĩ 3,000. 3,000. Mũthigari eke ũguo ũrege kũrũgama ũngĩhĩtũkĩte 5,000 wanyitwo. Ona ũrĩa nyonaga amwe marũgamagio ũkoneka tũmatawa ũũ. Bora mũthigari nĩ oire guoko ũrũgame na nĩ warega nĩ wora tarĩ ngiri cigana? 5. Nĩ wagĩrĩirwo gũtĩa kĩraũni. Haya, page 5 kama ũ rĩ nĩ gũkũgĩa na rĩrĩ na showdown. Icio cia ũrĩa Uganda ĩratuĩkire nĩ twacigweta i. Icio nĩ twarĩkanire Tũiga nacio. Uganda nĩ gũtuĩkia ĩratuĩkirie box nginya ĩretĩkĩra, nginya thirikari ĩretĩkĩra gwĩka atĩa? Gwĩka atĩa? Kũgũagũa. Page Reke 5. tũthiĩ kwa Azimio. Twĩre ũhoro wa Azimio. Azimio, Azimio arata kwa kũrĩ Azimio. Nĩ wamenya rĩu nĩ gũkũgĩa na ngucanio ya nũ mũtongoria wa arĩa anini. Tondũ Junet Mohamed nĩ areheririo nĩ Azimio. Ya? Na nĩwe mũtongoria wa arĩa aingĩ. Anini. O anini mwena wa arĩa Ũrĩa anini, mbunge-inĩ. you are right, arĩa Kalonzo anini. Musyoka ithe tuwe rĩu mũtongoria wa Azimio. Nĩ marahĩtũkirie itua rĩa kũingata Junet Mohamed. Gĩtĩ kĩu gĩgũikarĩrwo nũ? Kĩu nĩ gũkũrika. Kũratuĩka was replaced by Suba South Karori Omondi. Reke tuone ũmũthĩ kwĩ mbunge. Ndirĩ sure. Mũthĩ ũmũthĩ nĩ Wednesday nĩ kwa mbunge mũthenya mũgima. Tuone nũ ũgũthiĩ mwena wa minority. Nĩ Omondi kana nĩ Junet? Atĩrĩrĩ, by the way, gwakinyĩra nĩ kũ-nominate, kana gũthura majority kana minority rĩ, nĩ kĩama gĩthuraga kana gĩthuraga mũndũ athuragĩrwo mbunge? Nĩ kĩama, ti kĩama kĩheanaga rĩtwa, gĩgakiuga nũ kĩrenda. Na njĩra nguhĩ rĩ, Junet Mohamed rĩu tiwe mũtongoria wa minority tondũ nĩ mũingate. Taigua, taigua kũratuĩka. Granted the procedure to ensure the removal of Junet as the minority leader, which commences with the holding of Azimio parliamentary group meeting and ends with the resolutions of the same being tabled on the floor of the House, was not followed, meaning that he continued to hold the post but will no longer wear the hat of Azimio coalition parliamentary group leader. Oh, no anyita. No nginya gũcemanio nĩ mũcemanio wa Azimio, macemanio the, na maiguanĩre atĩ nĩ tweheria ng'ania, ũcoke maiguano, ũiguano ũcio twarwo rĩrĩ mbere ya mbunge. Kamĩtĩ mbunge. No reke ngwĩre, ayo no no ogĩ, andũ a Azimio aya group ĩno, tondũ maheria Junet rĩ, marekĩrire Omondi o wa ODM, but mũrengo ũrĩa ũraregana na Ruto. Nĩ ODM nĩ mĩrengo ĩrĩ. Hena mũrengo ũrenda Ruto, hena mũrengo ũtarenda Ruto. Rĩu Azimio ĩroire mũrengo ũrĩa ũtarenda Ruto. Rĩu nĩ kũu nĩ kũmakĩhũrithania. Nĩ kũmahũrithania. Nĩkĩo ũraigua nĩ gũkorwo na showdown. Reke ithuĩ wĩra witũ rĩ, Nĩ kwĩrore? Nĩ kwĩrorera na kũhe mwĩroreri ndeto ici. Wanjirie mweri ũrĩ nja rĩ. Nĩ wĩroragĩrwo. Niĩ ndigĩgũkararia Kamau. Tũkuona ũrĩa tũkuona ũrĩa gĩgũthiĩ njenga. Nĩ kũhĩndĩ wangararirie. Ndagũkararia nani ũrĩa ndonire. Ũgĩcoka na mũciĩ. Ĩĩ rĩu ndĩ niko home. Niĩ tani ndaugire ndigagũkararia ma. Ona ũngĩnjĩra tĩri ũyũ nĩ cukari. No gũkwĩra tũwĩkĩre cai tũigue. He rwĩmbo rũinagwo nĩ Wachira wa Karanga rwĩragwo atĩrĩrĩ, tũtige kũhana mbwe ĩrĩa ĩhandaga cumbĩ. Cumbĩ nĩ mũcere. Mũrĩe mwarĩ mwega. Cumbĩ nĩ mũcere. Augaga atĩrĩrĩ, ndahũnagio nĩ nyama njurie. Ndahũnagio nĩ nyama ĩmbucĩrĩ. Na he karwĩmbo ndĩrenda gũthakĩre getagwo Arũme Mwathira. Arũme Mwathira. Akona i? Ĩĩ nĩ ndĩrũĩ. Arũme Mwathira. Arũme Mwathira nĩ ũndũ wa kũnyua macebebu. Ĩĩ, ibuti mũndũ ndangĩka atĩrĩ. Ndangĩrĩkia. Mũraciarirwo nĩ ababa na guka. Na eraga rika rĩakwa. Arũme Mwathira. Ĩĩ, ibuti mũndũ ndangĩrĩkia. Tambe rũgame rĩrĩ, tambe rũgame gatagatĩ, rũgama gatagatĩ ka ngathĩti, he rũgano ndĩrona rwahutia Kenya i. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, kambuni nyingĩ cia gũkũ Kenya rĩ nĩ irahinga mawĩra. Gatagatĩ. Why more local companies are shutting down? Na wambere kũratuĩka nĩ ũhoro wa punitive taxation, no nĩ ũndũ ũrenda warĩrĩrio. Igoti rĩ igũrũ mũno. Ĩĩ, magoti mena goro mũno. Igoti rĩa kũhinyĩrĩria kambuni. Haya, hena kĩndũ kĩretwo regulatory chaos. Ine Kamau nĩ wanjĩrĩria kambuni. Woka andũ ha magakwĩra anga nĩ a rũhonge rũna rwa thirikari. Makiuma ũguo angĩ hau. Angĩ magoka. Angĩ magoka. Acio makiuma. Nginya ũkoria atĩrĩrĩ, ĩkanjũragarire. Na hĩndĩ ĩyo wagagirio, kwanja mokire, tiga ũguo rĩu. Anyway, no naigua, reke kũratuĩka atĩrĩrĩ, arbitrary county levies. County imwe nacio ningĩ mawatho. Ĩno Nairobi, haiya, ta thikĩrĩria ũigue Nairobi. Nairobi nĩ gũkoragwo na mbeca irĩhagio cia wall branding. Atĩ nĩ wahaka rangi. Na ĩrĩhagio per square meter. Na nĩ ũgũkora na nĩ ĩheanagĩrwo nginya ma certificate. Ta reke twambe ũigue nginya rĩrĩ, Kamau nĩ anjĩrĩria kambuni yake ya gũthondeka tissue, tũmĩte Kamau Tissue Paper. Amĩthondekera Nairobi. Ta igue, for instance, a truck carrying Kamau's manufactured goods from Nairobi to Mombasa can be stopped multiple times, each county demanding its own fee. One, o county ĩtagia mbia ciayo. Ta rĩu kuma Nairobi rĩ, tũthiĩ Mombasa rĩ, tũkũhĩtũka county ĩrĩkũ? Tũrehe Nairobi. Nairobi, ũhĩtũke Machakos, ũhĩtũke Makueni, ũhĩtũke Taita Taveta, Taita, ũcoke ũhĩtũke I think ona Kwale. Ũcoke rĩu wĩingĩre Mombasa. Icio nĩ county ithathatũ. Yes. Haya, ngerwo ha nĩwona ũngĩanjia wĩra ũyũ wa cioro. Ici cioro ici mũndũ ekaga atĩ. Cioro irĩkũ? Cioro ici cia kũna cerehe. Ũrarĩhĩra o mwaka 100,000. Na kĩrori ũgakĩrĩhĩra 225,000. Ta igue, kambuni ta ĩno ndituge nĩ kambuni yandĩkĩte andũ 100 andũ arĩa mara earning an average of 30,000 monthly, statutory deduction alone exceed 240 each per month. Makambuni nĩ marora Kenya nĩ tondũ wa marĩhi ma igũrũ mũno. Na ndeto ici ciaragio mũthenya nĩ Mheshimiwa Ndindi Nyoro wa kũrĩa Kĩharo. Reke ngũrie, na nĩ ngwenda kũria na gĩtĩo kĩnene mwĩroreri. Railway Development Levy nĩ yake? Railway Development Levy na ĩrongereirwo kuma 1.5 ĩrathiĩ 2.5%. Nĩ yake? Reke twĩrwo. Ĩ thitima. Ĩ thitima ndĩrĩ goro Kenya. No kai mathitima ĩrathiĩ South Africa ĩ. Ta thikĩrĩria, nona South Africa rĩ mendagĩrio ciringi 3 na 87 wa thendi per kilowatt hour. Nĩyo twĩtaga nĩ ũrĩa ĩtaragwo ĩ. No ũngĩthiĩ gũkũ ũngĩthiĩ ya Kenya tũrenderia atĩa? Kenya tũrenderia atĩa per kilowatt hour? Kenya kĩrĩ mbũri ng'ima thitima. Kenya kwĩ goro, bũrũri wĩna goro mũno maũndũ Njoroge, andũ nĩ maranoga, andũ nĩ maracaya, nĩ kũritũ, nĩ kũritũ, nĩ kũritũhire. Na no nginya tũrie, na no nginya tũranie kĩũria kĩ haha. Tũroria atĩrĩrĩ, angĩkorwo thirikari ĩrenda gũthũkũma mbeca kuma kũrĩ Kenya, ithuĩ ti ĩkĩhũthahũthie mũrutĩre wa biacara nĩgetha andũ makĩhote kũrĩha igoti. One, andũ mahote gũciarithia mawĩra maingĩ, andũ mandĩke andũ, thirikari yũnganie magoti. No rĩu andũ nĩ kũra marora Kenya nĩ magoti, magoti. Andũ metagwo Kenya Association of Manufacturers, no mamenya KM, maraiga atĩrĩrĩ, Kenya is a toxic operating environment. Ũguo nĩ kuga atĩa? Kenya kũruta biacara nĩ ta kũragana, nĩ ta rĩrĩ, nĩ ta wĩ mũici. Nĩ ũtũũro wa ruo. Nĩ ruo, by the way, mũndũ ũrutaga wĩra. So multiple companies have either scaled down, magabuta andũ kana makanyihanyihia mũrutĩre wa wĩra, or closed entirely. Ũkahinga ũgathiĩ. Tathiĩ harĩa handĩkĩtwo na green. About Kenya, about local products and the key challenges. Wa mbere kũratika Kenya ranks 19th in Africa for merchandise export behind much smaller economies. Ithuĩ tũgũraga nginya tũindo twa wana. Indo twa wana. Indo twagĩrĩirwo gũkorwo Ithuĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩthondekera. Tũgĩthondekera. Indo nyingĩ iria tũgĩraga China, we should be making them for Here. ourselves. No rĩu wekĩra gũkũ Kenya ndũngĩthondeka mbeca. One. Haya, Nĩ ũndũ ũcio hathara. ũngĩ, its manufacturers are struggling to compete even within the continent. Gakambuni ga Kamau na ndĩgatũhũthĩre Kamau tondũ gũtirĩ kambuni ta ĩyo. A- Tuge akĩrĩ Kamau thĩna. tissue paper. Kamau angejirie kambuni ya gũthondeka tissue paper nake mũndũ ũngĩ athiĩ kũrĩa Gaborone bũrũri-inĩ wa Gabon wa Botswana athondeke kambuni ta ĩyo gũtingĩhota gũ compete. No ahote gũthondeka kwao na arehe tissue yake gũkũ Kenya yendio raithi gũkĩra we We yumĩte wĩ kũrĩa. gũkũ. Koguo rĩ, mawatho ma Kenya nĩ makũhinyĩrĩria mũkenya. Haya, illicit Yeah. trade and Gũthondeketwo counter mawatho ma gũtũnina. Kĩndũ kĩngĩ, harĩ indo ciothe ithondekagwo indo 100 rĩ, Kamau, ũngĩthondeka tissue yaku mũrĩ andũ 100 rĩ, andũ 9 mararehe counterfeit magakobia yaku One. kana makarehe fake. One rĩu niĩ rĩ, kambuni yakwa rĩ, na makendia raithi. Ĩgatheremera kũ? Andũ arĩa ndandĩka rĩ, ndĩmarĩhaga nakĩ? Legitimate producers face unfair competition from goods that skirt taxes, standards and duties. Gwakorwo kũrĩ andũ angĩ ena hinya mũingĩ mũno wa kũrĩra kũrĩha igoti, ena hinya mũingĩ mũno wa kũhota gũtonya kũrĩa indo ici wagĩrĩru wa indo ũroragwo ndekũgererera raini ĩyo, agacoka agakorwo indo ciake ndaracienderia nduka ĩrarĩha rent. One. Mũndũ ũcio nona mũtingĩhota gũcindana nake. Mũtingĩcindana nake. We no ũhingire. Ndĩrakwĩra atĩrĩ, kũringana na ũndũ ndona haha, na ĩno nĩ riboti ĩrutĩtwo nĩ andĩkani na manufacturers, bũrũri ũyũ mawatho marĩa mekuo nĩ ma kũhinyĩrĩria mũkenya, makenderera mũgeni, tondũ angĩkorwo indo cia ũgeni, mũgeni nĩ egũthondekera kĩndũ China none baida rĩ, na ethondekera China, we wĩ gũkũ ndũrĩ baida ũrona rĩ, tukiuga we nĩwe ũrahinyĩrĩrio na bũrũri nĩ witũ. Koguo bũrũri ũraguna ageni, wenyeji matirona kĩndũ. You know, you feel for the business people, tondũ kaingĩ mũndũ akĩanjia biacara, Kamau, anjikagia biacara nĩgetha rĩrĩ ongongerera kipato gĩake, na hĩndĩ ongerera kipato gĩake rĩ, he andũ mona wĩra na mona gĩa kũrĩa. Rĩu wanjĩra kambuni imwe nĩ they are scaling down, ũgakora ngorwo ndĩandĩkĩte andũ 10 rĩ, nĩgetha ahote gũtwarana na mawatho maya mekuo gũkũ No bũrũri-inĩ ndikarire nerĩ. Ndikare nerĩ, koguo nĩ andũ 100 maga gĩa kũrĩa. Nĩ andũ 8. Tũthi page 19 tũrĩkie nĩgetha nguthũke gĩthũngũri. Na rĩrĩ, Kamau, kwanja Yes. no nyende na rĩrĩ na tũgatiga kũhũra, yani mũndũ onagwo tarĩ kũragana woragana. Kamau, niĩ ndĩreciria watho no ũhĩtũkio, no ũrutithio na njĩra njegega, atĩ Kamau, wakorwo ndũhingĩtie mawatho mana thirikari ĩrenda, ti tondũ no nginya gũkĩrĩhwo igoti na maũndũ macio, tiga gũka kũhana tarĩ kũhandwo nginya wĩkĩragwo mabĩngũ mbere ya aruti aku a wĩra. Ũgine Nyitwo makĩoyaga na njĩra ĩna gĩtĩo. Makĩoyaga rĩrĩ, ta rĩu nĩ tuge nĩ macini ya nyama, angorwo nĩ mbuci rĩ, maroka nginya gũkua macini ya nyama, rũciũ gagĩthũkũma ũkĩmarutĩra kũ mbia. Nĩ mĩtugo ya third world. Kũnja mokaga na thuti, amwe mokaga na thuti na mawani mĩirũ. Reke tũrĩkie page 18, Njoroge. Nĩho ndĩ, Kamau. Page 18 harĩa kĩanda gaka nĩ kaigĩrĩrwo gĩcũa-inĩ, mbara ya Salimu Mvurya na Hassan Joho. Ningĩ nakuo nĩ kwagĩa ũndũ ũngĩ nakuo tondũ kwĩna Ĩni. Mĩrũ. Maminista narĩ nĩ mawaziri. Waziri Salim Mvurya arerire waziri Hassan Joho tũtigithie atĩ ũrenda gwatuĩka deputy wa Ruto, tũtigithie Joho. Salim Mvurya rĩ, nĩ ũndũ wa mũndũ toĩ rĩ, no Nĩ minista wa mathako na maũndũ ma yuthi. Haya, nake Joho, nĩ ũndũ wa mũndũ toĩ rĩ, no Atũroragĩra ũtonga wa kũrĩa maĩ-inĩ. Haya, andũ Na aya erĩ mahiga ma maumĩte goro. kũ? Maumĩte gĩcũa-inĩ, nĩ mũndũ na mũrũ wa nyina. Nĩ mũndũ na mũrũ wa nyina. Mvurya maumĩte gwĩcia nĩ wa kũndũ kũmwe. Kilifi. Nake ũrĩa nĩ wa Mombasa. Joho nĩ wa Mombasa. One nĩ amwe, nĩ kũndũ kũmwe. Rĩu Joho, Mvurya na menya maikaraga cabinet, niĩ no nyende gũkorwo cabinet-inĩ ĩyo nyone macemania mekwĩrana atĩa. Mvurya arerire Joho, we Joho ndũrĩ na gĩtĩo gwĩ Kindiki. Heshimu Kindiki. Haya. Ũroka kwanjia gwetha wĩra wa Kindiki nĩkĩ, atĩ we ũgakorwo deputy? Haya. Joho heshimu andũ. Kindiki. Joho heshimu Kindiki. Ambiwa na nani? Na Mvurya. Kau gatiaigĩrĩrwo gĩcũa-inĩ, ĩyo ti haro yanjia kũu rĩu. No rĩrĩ, Mvurya nĩ arera andũ a Coast atĩrĩrĩ, ma exercise kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ, avoid creating unrealistic expectations. Mũtikagĩa na matanya me igũrũ, ĩ mwĩhoko wĩ igũrũ ũtagakinyanĩra. No nĩ marĩmwe gĩthũngũ nĩkĩ ũngĩtarĩrwo na gĩkũyũ. Tiga gũkorwo na mwĩhoko mũnene. Alafu rĩ, atanipa nini mimi? Anipe nini mimi? Wilbaru. Hiyo nimesukuma tangu mtoto. Wilbaru. Pale kwetu. Atanipa nini mimi? Wilbaru. Rĩu erwo atĩrĩrĩ, aheshimu Kindiki. Heshimu Kindiki. Ya gĩtĩ kĩa deputy nĩ gĩa Kindiki nginya 20 20. Ndiũĩ. O rĩu o gĩtĩ gĩake, mũndũ wothe wĩ gĩtĩ-inĩ aikarĩire nginya mweri 8 wa August next year. After that ni seek a new mandate. Aca, tiguo. Tiguo, ũikaragĩra gĩtĩ nginya gĩthurano kĩu kĩngĩ gĩkwo na kwĩhĩtithio mũndũ ũngĩ. Kana tiguo? Nĩ atĩa? Njĩra, I stand guided. Reke tũthiĩ Gĩthũngũri. I stand guided. Ehe. Na ndĩramenya wĩna ciũria nditũ mũno gũkorwo ũkĩũria mheshimiwa wa kũrĩa gwitũ Gĩthũngũri. Ĩĩ, mheshimiwa Gathoni wa Mũcomba, reke oke aikare hau ndĩmũri ciũria. He karatathi nyandĩke kĩũria kĩmwe ũngĩenda, tondũ ũyũ nĩ mheshimiwa wanyu. Karatathi gakwa ndirĩ na karatathi ũngĩandĩkĩra kĩndũ. Oh. Nĩ ngwaria na mũndũ ũgwĩtwo Mercy Njerũ akũrehere karatathi plain, tondũ ciũria iria ndĩrenda warie ũrie rĩ, Rehe nĩ ciũria nditũ nyandĩkĩrĩre mũno. tu hau. Ndigĩra kĩũria kĩmwe igĩrĩ ũguo, tondũ nĩwe mheshimiwa Gathoni nĩ ngũkĩandĩkĩra haha gaka kakĩrĩ gatheru. Oh, ĩ, ndikwendete kau gana thutha. Nĩwe mũtongoria waku, rĩu nĩ ngwenda ndĩmũrie. Nĩ mũmbunge wakwa wa Gĩthũngũri. He kĩũria kĩmwe. Ciũria iria akenya maroria rĩ, Gathoni nĩ imĩte gũkũ na agathiĩ gũkũ na agathiĩ gũkũ na agathiĩ gũkũ kahinda gatarĩ karaihu. Nĩ nĩkĩ akoretwo agĩcaria, na kĩrĩa acarĩtie nĩ onete, kĩrĩa aracaria nĩ onete? Kĩu nĩ kĩũria ndona gĩkĩũrio nĩ akenya. Na kĩngĩ kĩrorio rĩ, rĩu andũ a Gĩthũngũri rĩ, aigire arenda gũtigĩrĩra nĩ atiga legacy ta ĩrĩa yatigĩtwo nĩ Arthur Kĩnyanjui wa Magugu, nĩ ĩgũkinyanĩra within the shortest time before gĩthurano? Kĩu nĩ kĩũria kĩrorio nĩ akenya, na makĩria aikari a kũrĩa niĩ ngoragwo, Nĩguo. Kisunguri. Asante. Gĩtao kĩa Wairera. Nĩguo, nĩ ngũria kĩũria kĩu kwĩ mheshimiwa Yes. ũrĩa muokĩrire rũcinĩ tene ma na wendo mũingĩ mũno mũkĩmũthura e gũkũ. Ĩĩ, na mwĩroreri, ciũria icio na ingĩ nyingĩ nĩ ciũke 2248, nĩyo namba itũ ya SMS. Ngũria ciũria hatarĩ kĩ. Hatarĩ kipendeleo, na nĩ ciũria ũroria cia akenya. Nĩ cio. Na rĩu mũndũ ũrĩa ndĩramenya mwĩ nake rĩ, onake nĩ gũcicokia. That one I'm very sure. Gũcokia ciũria rĩ, nĩoĩ. Ĩĩ, na ngũthiĩ o kahora ĩ, ndigatunywo mũhiki. Ndũĩ nĩ Na ndero Mvuria nĩ wa Kwale, ti wa Kilifi. Ĩĩ, Mvuria nĩ Nĩ wa wa Kwale. Kwale, Thank you mũno ti wa Mrs. Kariuki wĩ harĩa Kĩrara Pond. Asante. Asante.